we need to learn how do we give. Andu angi mana heana indo ciao kaneana kwi mundu wa Ngai, mundu cio wa Ngai ndari na thina, we na thina, because you are giving was wrong. Omunengerire meciria maku mekuru kungi kumuthima kanie gutunya. When you are giving in the kingdom of God, tikarata uthaga. Neho Jesu arauga uria kwenda muoyo wake ni akaute, uria kuute ni akugia. So you must be willing to forfeit your life. Na riu you must be willing to forfeit property yaku waririo ni Ngai. Na haria hatokaga wega ni haria mundu agwitia akuhe specific. Tiuru kwera mundu rutira Ngai. It's good to tell somebody. But the worst thing is to be specific. Ngai arauga ruta kina. Koguo ndwagereirwo kwariria mundu wina athade eye. Athade eye ni ati already ni determined fate yake. Already ni umutwiriire. Wanga kuruta giki urugamie kigongona-ini. Rwe ni kwendia guoya. Ngai ndeguka. Kigerero Ngai ndari kigerero. Isaiah 52 arauga tutiendetio bia na tutigakurwo bia. Agacoka kauga atiriri mwiri bari bei rukungu muyohore imenyororo. Inywe ni nyumuko yohora menyororo. He menyororo tutangikuohora. Ona no ni gukuhe direction how to do it. And when you give urehaga kindu gitagwo revelation utoro-ini waku. Deuteronomy 29 verse 29 maundu maria mahithitwo ni ma Ngai. Maria maguritio ni maitu. Nigetha Ngai agurie maundu maya ri no nginya tumucarie. Mundu geuka tondu ni athiomaga ati ona mukiaria nake ni guthioma rathioma. You don't understand. Ekiwaro ni ajia. Ndĩrona mũndũ mũhonoki ũkũnogagia we ũkarigwo karĩ mũndũ mũgo. Nginya we ũkanoga. Mũndũ ũcio nĩ mũhunjia nĩ ndungata but he is not sensitive. Arũgama kũhunjia. Mathaa matatũ hatirĩ ũndũ arauga mũgaturũka mũgakoma. We no kũhunjia arahu. Ethe yake. Wĩna Ngai wĩna roho wa Ngai there is kiasi. Kuri America kwi hindi meri yaregire kururuma. Gugitwo all the expert aguthondeka meri. Moka meri ndirumire muthuri umwe very retired mukuru muno agioka na spanner cihurite pickup. Agioka kihinguriro bonnet akiuga kiwa kanyundo kahakenda managi ugwa kigutha ria mbere. Kimera rurumia ikirega. Kigutha mwena uyu rurumia ikirega. Ya gatatu gatagati akigutha gutha rurumia ikiruruma. Arogirio ku akenyita mahende akiuga oigutha $2 million. Akiurio what? Ogu wa gutha gutha. Ameria ndirarihia kugutha. Ndirarihia kumenya ni haha guthagwo. Nona? Yes, nindakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno itũ Simon K official YouTube channel. Na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na njoke ngũririkanie atĩ ũngĩenda mũgũnda, ũngĩenda broti, kambuni ya Tayari Lands and Housing ĩ haha nĩ ũndũ waku. Ndĩna broti ciĩ mwena wa Nanyuki, nĩndĩrakwendagĩria broti ciarĩ mwena wa Matu. Ici ndĩrakwendagĩria 250, ndĩrakwĩraga ihutĩtie rami. Riu ni cirathirire ndukahore ringi gukuria horo yi broti icio ni cirathirire na aria mara gikorirwo megwatira tu front tu ndimwire ni muregwatire handu hega muno muno makiria handu hau ni hega muno na riu broti ile digiti ni cia Nanyuki handu haria twitaga Edana kana hakuhi na Mbogo-ini primary school na nguraga ona cio ni broti njega muno na ndina broti ichi igiri peke yake na ona igiruta mapu haha nguoni uguo ni ukuona ni broti igiri guku tuticuragia karati ati uria wiragwo urai broti stigarete nini ndakwira ni igiri broti digitie broti igiri Nanyuki no very soon nigukoronchera project ingi Nanyuki nigukoronchera project ingi tondu andu ni marakorwo makiuria muno horo igi project ingi ya Nanyuki riu broti cio digitie igiri cia Nanyuki ri ndirakwenderia ciringi 150 wagura cash installment cio ngiri 180 igire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 hura namba ino 0715 999909 na riu ndina ndungata ya Ngai ni bishop na ni muthuri twendete muno muthuri Ngai ahete ugi na kamwara hura nigetha akorwo akiaria na andu kimera-ini giki andu a mitambo ino yitu Simon K official na ni atwikite one of our own none other than Bishop Shama na ni ndakena muno Bishop. Thank you my brother. Kuhana atia? Ni gwega muno. Kwirigana nginya kwirigana ni ndiro kuo wega na thayo na ndina thayo wa Ngai na ndo ikarete wega o wega biu na ndi na thayo mutwa wakwa ni muhingo kutara jaji
I have sound mind. Mundu ni mutwe. Niguo. Mundu ni mutwe. Mutwe ngihitana you are gone. Niguo. You are gone Okay. Okay, ya merimu etagwo bipolar. Bipolar. Niguo. Yokoraga indo. Ndramenya urarwa na anything, urarwa na indo ciothe. No karuta nginya nguo. Na nĩ wega gũtuĩragia kwanyuka gwĩ condition icio cia andũ kũhiũkaga mĩtwe. Magatinangia indo kana makoraga indo. Tondũ rĩmwe andũ nĩ magayaga maroho macio. Niguo. Because bitterness nĩ mũri. Ũkũraga ũgaciara matunda. Niguo. Tondũ kĩrĩa gĩcangagĩra maũndũ maya mothe ma gũkinya rĩu andũ aingĩ metaga andũ aya agũrũki. Niguo. No rĩu wĩ mũthomu kana wĩna ũtaũku tũtimetaga agũrũki, nĩ andũ mena mental disorder. Tondũ ona kũgũra indo o ũguo ũgathiĩ supermarket ũkagũra indo ũtekũbangĩire, ũcio no thĩna wa mũtwe. Niguo ũranjĩraga hĩndĩ. Etagwo nĩ ngwĩrĩtwo ũguo etagwo impulse buying is a mental disorder. Atĩ ũgathiĩ ũguo ũkona kĩratũ kĩa ngiri 15 tondũ wĩnacio ũkagũra. Ũkagũraga indo gwaku kwahana gwa scrap na ndwĩ license. Is a spirit. Ũikaraga na kĩratũ mĩaka ĩrĩ ũtarĩ wekĩra. Na mũno andũ arĩa candidate ya kũgũrũka narua nĩ ahunjia. Kwanza gĩtiribũ gĩkĩ gĩa COVID aingĩ nĩ mathũkire mĩtwe. Niki? Ũkĩigua tũmaũndũ tũrĩa ahunjia rĩmwe mahunjagia rĩ, ũkĩona mũtwe wa katifio. No wone mũndũ akĩra andũ moe thimũ igũrũ. Mamĩcokie mwena ũyũ ũngĩ, mamĩke mwena ũyũ ũngĩ, atĩ nĩ network maretha. Rĩu tũu nĩ tũmaũndũ twa kuonania we wĩna thĩna wa mũtwe. Ngũria atĩrĩrĩ Bishop. Ega video ndĩronire atĩrĩrĩ. Ikĩo kana wega kana nĩ ũru. Mũhunjia arera andũ atĩrĩrĩ. Ũnjigĩrĩra ngari maguta na Ngai nĩegũkũhe ngari. Andũ marakiruta mbia ekĩragĩrwo maguta. Andũ mararuta mbia mũno. Atĩ nĩguo ũgĩe ngari ũgwĩkĩrĩre maguta. Now Wahibrania yugaga atĩrĩrĩ chapter 11. What is faith? Faith is a substance of things. Nĩguo. Substance. Yani nĩ maũndũ ũtarĩ wona. Nĩguo. Na harĩ o kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ agĩe na wĩtĩkio. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩka mahana tarĩ ũgo. Tarĩ kũragũra ũraragũra. How ndirona arĩ hega because hena manipulation. There's a lot of manipulation. Twaru andũ acio mũndũ arona nĩ marutana nĩ no ngũruta. Wĩtĩkio tarũ taira ndĩrarĩ handũ. Macakaya. Na ndĩrerwo nyandĩkwo rĩu mũndũ ũrĩa ndĩrathĩte mũrata wakwa mũno. Rĩu ndĩramũkania na mũndũ kanyandĩke. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩrĩirwo nĩ we njagĩrĩirwo kũnengere. Ndĩramũnengere. Rĩu that kind of show ndionanagia he wĩtĩkio. Because I believe faith works where mũndũ na ngoro yake nĩ umanĩrĩte na Ngai. Mangĩtuĩkaga nĩ ma side show ti wĩtĩkio. Nĩ kakara. Kakara. Nĩguo. Rĩu kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩanjia gwĩkithia manage kanitha-inĩ na nĩkĩo athuri arĩa athomu na athuri arĩa me mĩtwe mĩega maiguaga maofendetwo mũno nĩ atumia ao. Tondũ kaingĩ maũndũ marĩa mekagwo kwago rĩ nĩ ona arũme arĩa matoĩ Ngai matingĩtĩkĩra gũthiĩ. Ruta nguo, rũgarũga wĩnũi, hũra ndore, huha. Arũme nĩ magĩka wana ta ũcio. Na rĩu rĩ nĩ tũrĩ na spiritual witchcraft in the church. Maũndũ marekagwo ũrona maya ũũ nĩ ũgo. Nĩguo. Rĩu te gũkwĩra mũndũ atĩ aroya inyuothe muoye thimũ cianyu na igũrũ atĩ mũcokio ũũ ũgacoka rĩu akĩrĩkia akauga mũtũme mbia atĩ mbeca iria mũgũtũmĩrwo hau nĩ ũgũtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku makĩria ya 300,000. Wa mbere ũmenya hau nĩ enja ya ũhoro nĩ ũgũtũmĩrwo makĩria ya 300,000. Thimũ nĩ yamũkagĩra mbeca ta icio. Ndĩmũkagĩra. Even the common sense is telling you nĩ kũheria ũraheni. Ndĩngĩamũkĩra. Nĩguo. Ndagũkwĩra nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ikũiganĩra. Itingĩiganĩra. Nĩ gũkorwo ya mbere. Itingĩtĩkĩra. The service provider. Ndikwenda kũmagweta the service provider. Matingĩtĩkĩra. Nĩguo. Kuga no. Limit yao rĩ is below that. Very true. Ũndũ wothe wĩkagwo ũtaringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Ti wĩtĩkio. Nĩguo. It is something else bordering kĩndũ gĩtagwo cult. Na cult nĩ harĩ kamũhari gaceke mũno gatagatĩ ka sound doctrine and a cult. Sound doctrine nĩ ũrutani ũrĩa wama wa gwĩtĩkia Ngai hatarĩ na manage mogo. Nĩguo. Ma acrobat meho spiritual acrobat. Nĩguo. Na andũ marenda ma spiritual acrobat. He kanyamũ ndona gapostĩtwo magician wĩ kũrĩa Los Angeles
arahetũkĩra maĩ-inĩ na nĩ swimming pool andũ maugĩrĩirie agakinya ikinya rĩa mbere ĩta Jesu akuga nĩ Jesu akinya ta Jesu rĩu rĩ mũndũ mwaka pose kanya mũka mũndũ ũcio agĩũka Kenya rĩ akinyange maĩ ũguo rĩ 90% ya andũ mangiuga o nĩ Jesu yũ rĩu nĩ atũmwo Jesu wake nĩoka na mamũrũmĩrĩre but mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndũrabatara kĩama because miracles and signs or wonders are food for non-believers. Ciama na morirũ nĩ ciandũ nĩ irio cia andũ arĩa matetĩkĩtie na ndĩradina tondũ rĩrĩ ciama na morirũ ciagĩrĩirwo gũtuma thutha cigĩconfirmaga ũrĩa Ngai witũ ekaga but don't follow miracles because there is a lot of deception in miracles. Ũbuatage ciama nĩ kũoneka kũnene mũno so one of the character ya a cult nĩ miracles. They emphasize on miracles. Nĩ miracles nĩ shortcut ya mĩkĩre ya maũndũ na kwa Ngai gũtirĩ shortcut. Kwa Ngai gũtirĩ kũgwĩra. Whatever you receive you must have worked for it. Or no korwo you might not have worked for it. It is worth. He kĩndũ ũragetha kuma kũrĩ andũ anyu. Somebody laid a foundation. Nĩwona guka wanyu nĩ arĩire mũthingi. Cũcũ wanyu nĩ arĩire mũthingi koguo rĩ nĩ bonus mũraheo nĩ Ngai. God does not give people free things. Ũngĩgakora gwaku nyama nja ũmenye nĩ mũrogi wa ikia kana ngui ndũkanarĩe ũngĩkora mbia ciĩ hau mahinda mana nĩ mathirire iria indo ciaumaga igũrũ so anything that you receive you must have worked for it nona na koguo tondũ andũ aingĩ andũ arĩa matarĩ na wĩtĩkio na matoĩ Ngai they want shortcut na nĩkĩo Ngai atũkanĩtie gũtha karata because karata nĩ njĩra ĩngĩ ya shortcut gũtha karata nginya kũbeti kũbeti nĩ mehia wĩ mũndũ wa Ngai ndwagĩrĩirwo kũtha karata na maũndũ mangĩ ta ndakũbundithagia tondũ mũndũ arekĩrwo maũndũ macio akorata hena ũngai. The word of God says atĩ nĩ gũgoka nabii makehananagia na Ngai yet makaregana na hinya ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai yet denying the power thereof. Makahoyaga mwaki ukauma igũrũ nĩ magekaga manage macio na ciama itiagĩrĩirwo kũmakia andũ tondũ ona hĩndĩ ya Mutha rĩ the magician were there marekagia nyoka basa God njoka ya Musa nĩyo yameragia nyoka ici ingĩ so miracles cia arogi na ndungata icio tugaga nĩ counterfeit nĩ gũkobia they just copy what God is about to do. Mũndũ wa mbere gũtua mũndũ arĩ nyeki nũ eti Ngai nĩ Ngai Nebukadneza arĩire nyeki tiguaga arogi gũkũ makĩrĩithia andũ nyeki so the counterfeit nĩ ndakwĩrĩte rĩrĩa kuona tondũ mũndũ no wohwo cioho atekũmenya and ũgakora watonya gĩkundi-inĩ kĩa andũ tondũ nĩ mehumbĩte uniform fulani na koha mũcibi you must know maũndũ maya mothe areka rĩ nĩ bait ya gũtaha tondũ niĩ Saimo ndũrabatara kũnjohera kĩremba atĩ menye wĩ mũndũ wa Ngai I will see you I will know you by the fruit na fruit rĩ no cio Saitani atangĩkobia Saitani no akobie talent iheo ciothe iria wĩna cio the devil can copy Saitani no ahunjie no aine kwanza aine wega mũno tondũ thĩinĩ wa ndake kumaga ndarama agĩka moko ũguo orchestra eka kũgũrũ ũguo bass ndarabatara indo icio eka ũguo nĩ vuvuzela thĩinĩ wake kwarĩ musical and somebody asked me a question tũrathekete mũno wa ĩtũ nawe anjũragia Ngai angĩrekera Saitani ndũgĩthere gũkũria kĩũria kĩu tondũ tũratũkagĩrĩra Saitani Ngai auge Saitani nĩ ndakũrekera nĩ ndo ũconoke mũno bico ĩtia gũconoka wa mbere tũtingĩkorwo twĩ wĩra tondũ rĩu ũngĩhunjia number 2 ndũngĩoni kĩndũ ti kĩndũ kĩngĩtuĩka gĩaku ownership yũkaga gwĩ Saitani nĩguo indo ici ciothe ingĩkorwo ci cia baba na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra so nduĩkaga nĩ freedom kũngĩgĩa kũngĩhana atĩa rĩu but you know God is so some no eke ũguo no amuohere no amuohere Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩguo ũmenagĩrĩria Saitani menye Saitani rĩu angĩambia kũmũnyũrũria sympathizaga na Jona to Jona erwo athiĩ Nineve akere andũ acio merire rĩ nderĩirwo merire amerire thiũ ũmere nĩ megũkua rĩu ndũmĩrĩri rĩrĩa Jona athire rĩ athire agĩtwara ndũmĩrĩri in 40 days Nineve will be no more ta gwetana Gĩkũyũ atĩ nĩ wathi 40 Nineve nĩ kũng'aũranio gũtirĩ gũkorwo gũtirĩ ũnyuothe nĩguo ndahunjagia andũ merire eraga no nĩguo nabii matũmwo nabii amwe na message rĩ matarĩ na balance mathiaga kũheana ũguo nĩguo
Riu andu rira maigurira muthamaki akigua ri agita andu merire niguo tondu kwirira ni kweheragia ituiro Jona nderire andu merire koguo andu ingi mahitagia makauga ati Jona niwe werire andu merire nderire Jona ni magukua megukua kuninwo na ndina mathire handu kahiga iguru eroreire itura riu rigithira hau no Ngai ni aringirwo ni tha Ngai akiringwo ni tha tore meririre mehinga kuria na kunyua Jona ri ni arakarire muno niguo ikana ha ni ameretio ni kiungu acoka goka kuratha akirakara kiuga ndagathikira ringi Ngai no eke ugu no anjike ugu anjonoririe ugu augite ni akunina riu ndigeraga ku hindi mwe nderitwo ni Ngai na ndamenyire ni roho wa Ngai wanjariria ngihunjia handu mathiko-ini ati handu ha kuhunjia hoere mundu ucio ukuite ariuke ati ki na ngigua piu ni ndiraigua mugambo kinjira ugu hoere ucio ariuke ni tondu ndikire muthomu ri na githomo rimwe ti kiega ni uranagwo na Ngai maundu ma Ngai rimwe ri matibikaga sense ni ndambagiinire muno wi muthomu ndukanete wi muthomu na hanini niguo githomo no kihingicane na Ngai tondu Ngai ndaiganagira githomo-ini no wega ni giteithagia mundu kumanuva maundu ma thino tondu kihunjirio ni mundu thimbu ari o thina biu riu ni ndorithia mugambo ucio ndiraigua muriukie secretary nyambe menye yoke ndangathire andu Ngai ndarutaga wira oguo abo muriukie njoke thie hoere riu ni ndarugamire ngihunjia tondu na hindu ni ndirathithina muno na andu ni manjetereire muno na makirwo turahunjiria umuthi ni Bishop Shamba riu ngikihunjia niguo according to me I never delivered tondu tiguo Ngai endaga niguo Ngai endaga ndiukania njira hoere mundu ucio ariuke ndarikia twarikia mathiko ri handu ha gukena ni ndahunjia ri ndaiguire ngoro yakwa ina hukumu ituiro na ni kuremera roho mutheru niguo tondu fuko cio ti roho wa ngoma ni roho mutheru niguo na ngiuria na ikonde njikirio uguo riu umuthi ri tondu ni ngurite kiroho-ini ri ingiguire mugambo ucio ndingietigiriria andu niguo o kumuhoera ariuke aga kuriuka ndimere uyu aking'athia atakiri nie ndaruta wira wa kumuhoe ini tie ndiriukanagia mwiritwo ndimuhoere ariuke na ni mandiko no muthe ndingitigira niguo o kuuga no korwo matikungura ithanduku ndu yangiriuka ni okogutha niguo aga kuriuka njugi ata tukumuthika yarega tumuthike no mwake ona ndigueretie hau no njonoke ndungijoroka no riu ndu ni guthie kuga ariuke oikarite hau arege kuriuka na kusabiria moyo we ukona uria utari wona kana wambe wire andu Ngai anjira mundu uyu ni akuriuka wambe mere uguo na ndrenda riu murugame na muke muwe moko haha uguo andu bangigutiga hau andu magiuka mathiko matiuka kuriukania mokaga andu matire tha we niguo mokaga kuria na tio uguo moka matuite itua guthika riu gucenjia maiciria mao meciria ati ni undu ungiri gutingioka wega ni undu mwina hinya muno na nikio ndirauga ni hari gatagati there is a very slim line between gukorwo wi cult na gukorwo wi kiria wi sound doctrine because cult ri ungienda kumenya wi cult ri taru kuri andu mauga ni Ngai na ngi ni kuratha marathaga niguo no ugikona mundu uthuire kanitha athomagira mucii ucio njira ri ariuriro the order of God ni ukorwo we kanitha andu aria maugaga matithia kanitha tondu ekwenda guthahio kana athie kanitha kana athie ni egukirirwo roho uria akoragwo naguo andu ni mahuragwo utungata wakwa ona angi maugaga kanitha ciothe ndatwendithie ngiona ni cia maheni wi njira ya riuriro tondu ndungithie kuratha kirabu na kanitha ti andu atheru no ne thibitari kuria arwaru matiritagwo makadischargewo koguo angikorwo ni ukwenda Ngai ahuthire kiria githiini waku ndangikihũthĩra wi mucii no nginya uthie kusanyiko la waamini alright koguo njira imwe ya kumenya ni wanjia kura ona okorwo ni uthiaga mutitu kuhoya riu kiria ukwamukira ni ndai muno because what there is order ya Ngai ni atite kindu gitagwo teamwork one thing is not about you it's about God na koguo kira giothe githiini waku ri ngia gwaka mwiri wa Kristo riu matuhuma ya andu makoragwo namo agagukora gwaku kana ukamukora gwake agakwira maundu meho uthome Bible einie
uhoe na nguo igarie riu ucio ni ugo uhoe wi njaga hatiri handu bibi yugite uhoe wi njaga kana wikirite nguo hehu yumire mwiri riu ni ihera okay na kwa Ngai ni kuri wiyathi utiri ihera okay na to nginya uturithia andu maru ono andu igwa makiuga ati rutai ngupia it is not in the Bible okay mundu rumeri you know kyo mundu rumeri Kristo niguo gugu covering iri iraria ritara ri ngupia no okay no wega gukorwo na mituko ati ni ukuhota guturia maru andu magituria maru no rimwe mitugo no ituike tari ukombo okay kuria no nginya riri for example ni kuria andu na ni horo koretwo gitiredi muno mwihinge nginya okue riu ucio riu ni uko riu ni uko no ndora kwire hinge ri ena gata kuri araria uhoro ucio bishop ri iyo ni deception aya riu marakwo ni baguthi kwa Ngai matingithia ogakwa ni urimu ni ugathi kwa Saitani Ngai aroria waku ati atabineri wa eri that's why you must be knowledgeable no tige kurumirira andu haria hothe ukona mundu atugirio ahana tari urahoyo niguo urakanira ucio tikanira that's a cult kuria guothe ugakora mundu na meto decide twihomokaga natuo ungiakarera nderu ikaraiha nderu icio hari undu irauga okay wanyita nderu o uguo ti nderu cia kawaida ungi akamuhe uniform mwikiraga uniform niguo so one of the thing is akienda kumu recruit ambaga kumugeheria kuri society nona ungikona thiini waku ni uthuirie andu akanitha ici ingi nduri sawa okay if you are a Christian you must love your neighbor true who is your neighbor to nginya korwo muthoma kanitha imwe nake no ungikona na ni kuri andu mahana uguo o moe ni yo riu atheru na ni wathingu na ni yo cult makoo mathuirie andu aya ngitondu mugani aganu iyo itagwo cult okay the mode of dress uri andu mehumbite na gwikirira you put so much emphasis na mutongoria wa kanitheo mukamutongoria ati niwe Ngai yanyu niguo no ria mwira that is the final which is wrong because nobody has a monopoly of knowledge ona akorwo we ukanau niguo mataitu macio mothe muramunengere they are irrelevant niguo na koguo ri Bibilia na the order of the Bible ni gwaka twakaga mwiri wa Kristo niguo taruo no horo wa dini yake mofea nake these are man made things ni tagwaka munara wa Babylon but the body of Christ twagirirwo if you are a Christian ni turatwarana nawe niguo do kundega tondu those are just the hebu to ni mwiri wa Kristo ni mwiri wa Kristo turaka na Jesu akikuma rutu akekemera angikorwo andu acio mareka uria ndireka those are my brothers to mokire marakarite bakiuga twakora andu angi kuu turenda kuria kana o matumire tondu monaga ni ao riu ni wana muingi muno toria twi ciana waiguaga mundu agita papa wa nyunda ndio kaigua ruo hapana sinda diwenyu riu naguo riu ugiko you are young in the Lord ni urimenaga andu angi niguo tondu kuri andu angi monaga ta maikaraga kwa Ngai urugurutani wiho ugakora andu ni atumia ati heka Bible kamwe tu moya atumia matikaragie kanitha-ini nona na atumia matiramenya makirwo uguo ni ukombo-ini marathie guikio they will not question okay Paulo ni aragia ndeto icio no augaga kugie order he never told people to be quiet there is a difference between being silent and quiet ndio gutaura ati uguo na tofauti ya gukiria andu na kwira andu horerai na kuhorera basically what Paul was talking about is andu mahorere nigetha maheo horo but he never told women to be quiet how do you tell people to be quiet riu roho ucio wa gukiria andu it is a cult ino atumia ni mahoyaga Ngai Jeremia ramuga mahoe na kigi mahoe taruo rwa mwana they pray to ni kuro igwika kiriro rama atumia makirira ciana ciao atumia ni mathaithaga Ngai muno they know how to intercede na arume kaingi makomomitie mitwe yao ona ngimera kaitu hoya atumia makomahana arume makomahana ta mamerire taribo ukiona mundu rume ora break me arutirwo wira ni Ngai niguo
Iko ina garwimbo amenishusha. Niguo. Amenishusha. Niguo tani ugukora ngirugaruga na mutumia wakwa. No mundu uri urona ni muthuri. Ndagitikira maundu macio. Amenishusha. Ni ugukora ngira ciana ciakwa o come let us dance. Niguo. Tukaina na ciana ciana tikugoroka ngurukite. I am sound. No ni ngai ucucite akanjehereria udrume ucio wa tene. Ugathira. Because when you come to God the gender is not there. Niguo kuaga. Oh, kindu kiria gikuita gitakiri gender. Okay. Mozare gutire Mozare uraigwa Mozare yo ni athuri ni atumia. Gutire. Ukoragwo we gender hindi ria we muoyo. Okay. The male the female. Okay. Mozare that's a revelation. Niguo. Mozare ndi gender. Koguo oka kwe mwathani ni gukua. Niguo. You die. So gender yo ni kuhera yehera. Yeheraga. You become a child of God. Niguo. Na koguo gutire sons and daughters. We are sons of God. Roho Mutheru take charge. Niguo. No ri no nginya twekere balance. Maubire twiguko thino rori ya mutumia ndakorire. Niguo. Riu hau no twekeraga kindu gitagwo balance. There must be balance of teaching. Niguo. Toru ninge tukigwa gutire mundu moka gutire mutumia kwa Ngai. That is the spiritual realm. Okay. But in the physical, you remain a woman. Okay. Ndungijira ati tondu nu gutire gender ati riu athuri mo hagenda. Togucia. You see that? And that's a level Ngai atwaraga andu akeheria gender yo. Thiini waku you don't longer remember you're a woman, you serve God as a child of God. That is the spiritual realm. But don't abandon your physical role. We mutumia ogithia. We mutumia rera mwana. Very true. You don't want to say that you're a servant of God, you're a bishop, you're a reverend, you're an apostle, we mutumia. Uikarire arume. Wewe wagoa makeri. Yes. Na nwagirirwo kuigwa thoni. Ukirugama mbere ya andu uguo kumatungatira ubaigagirire moko. Don't just go to that level ya kura. Na nikio na koheretho ri koheretho nganionete kuraya muno koheretho 15 ndugatonye muno. Okay. Ukwenda gukua we munini muno ndukathinge muno ndukagane muno. That is talking about balance. Okay. Because life is about balance. Niguo. Riu mundu kuguruka ri madness is deprivation from norm. Ni kwaga gwika maundu maria ma kawaida. Because not even kawaida ma unduire. Na unduire ti mitugo, unduire ni nature. Niguo. Nature is very hostile. Na nature they acceptaga jokes. Gora njirire. No ndu ngire jokes mena cio. Riu ngithie guko thio barabara ati ugerie ndi mwana kwa born again. Nguthie ngiriaga thumu ni ugukua. Tondu ndugikuria thumu. Ati ukuhinga kuria na kunyua. Do you know even process ya kuhinga kuria na kunyua? You ndungianjiriria thiko igiri wanjagiririe imwe. Niguo. Mara maku mamenyere. Niguo. Nona? Tondu turaririo horo wa digestive system. Umenyere your digestive system. Niguo. Na mara maku mathie makimenyagira ucoke warikia kwihingura ri urie kindu soft. Ndungithie urite nyama ni ugukua. Niguo. Ukiria hujia njoe makuite ni kwihinga kuria na kunyua. Ume thiku mugwanja fasting gicoke uria nyama na githeri. Wakua hau ugukua hau. Na tuguthike. Na iguru ririganirwo niwe. Niguo. Wakua ni urimu. Nima. No uthie ugikaga exercise because even athletics ndungithie utengerete. Niguo. Ate tondu ni utengeraga. No nginya wike mazoezi. Niguo. Ona kuhujia. Taru ni to ni nyendete kuhujia muno open air. Ingikara ri ndathi kuhujia ni njiguaga. He andu itara penya. Niguo. Ndire na kuguthuka rimwe. Ni uramba gucaria raini ta ndege kiumba. Niguo. Kana gicoka. But when you get used, uthia weta microphone ora uhujitie injiri. Even in prayers, you need to do practice. Okay. Practice bring perfect. Tarugano ruru na ndirenda tuthie mwena ucio muno ri. Muthraikire ona uria mohete ti Mackenzie. That's a spirit. This is a spirit. Area raine mohete mwiri. Okay. Ni because Carl today iraboda muno na witchcraft. Okay. Ati kuha mwiri azi? Uria manyitete ne mwiri. Mwiri no roho wake matingimunyita. Okay. Roho wa uriu. Wa mundu uyu ucio riu. Ri turagweta ri na guoya. Okay. Muthraikire manyitete tu mwiri. No spirit yake matingi arrest. Oh. No uguo aranyitirwo. Okay. Ni na nikio uigwa tukececi tuingi ukaigua cio ni arakuire na warora biu ukona guira ni uronania mundu ni ahutanitie no ndekunyitwo because it's a spirit. Okay. Even katika ulimwengu wa kiroho
riria ukuona muturire waku wina matuiro ukonaga ni uraigirwo igenyo ungigwithia judgment icio cikiro hoini ona ituiro riri physical ni kwehera riheraga. Okay. You see, because any judgment that is over your life yambagiriria kiroho niguo miako iria minene muno thiini wa thi ino ikorwo kiroho-ini bara iria nene muno cikorwo kiroho-ini niguo. So we must teach people because totirwana mwiri na thakame but we are fighting against the spirit. Riu andu aingi uria mareciria ri miri ino igithikurio ri na andu magika ri na makereka gathiti ri, that's the physical part of it. No ru kiroho-ini havoc iria akozete. Okay. The havoc. Na nikoi thank God for our good brother ndimwite muru wa ithe witu. Hirumu Kumoro is a pastor than our president. Okay. Our own and only one president Dr. Ruto. Niguo. Araikuitire mundu ucio na terrorist. Eni. A terrorist. Niguo. Tondu ambite guterrorize andu. Niguo. And mundu amba kunyita migwate meciria mandu ukamekira kindu gitagwo radicalization. Ukamaruta morutani mena mirugamo mirumu. Niguo. Ati ona mundu ungi agiuka ndangimagarura. Is it not a surprise ati ona hena air hostess thiini wa iundu-ini icio? Ti mundu utari wira. Niguo. Though we may blame kwaga mawira, but there are people who are professional, marona mushara, maratiga nginya mawira mao, andu makendia property. And that's why we should not abuse the spirit ya giving. Giving, Satan neo shafi area itumaga iguru rya kure hingoke. Because you work under open heaven. The word kerumikas is to work under closed heaven. Okay. Kiria kihinguraga iguru ti mahoya ni giving. Okay. Because Satan yarwaga na giving. We need to learn how do we give. Andu angi manaheana indo ciao kaneana kwi mundu wa Ngai mundu ucio wa Ngai ndana thina wewe na thina because your giving was wrong. Omunengerire meciria maku mekuru kungi kumuthima kanie gutunya. When you are giving in the kingdom of God tikarata uthaga niho Jesu arauga urio kwenda muoyo wake ni akaute urio kuute ni akugia. So you must be willing to forfeit your life. Na riu you must be willing to forfeit property yaku waririo ni Ngai. Na haria hatokaga wega ni haria mundu agwitia akuhe specific. Ti uru kwira mundu rutira Ngai. It's good to tell somebody. But the worst thing is to be specific. Okay. Ngai arauga ruta kina. Koguo ndwagirirwo kwariria mundu wina a third eye ni ati already ni udeterminate fate yake. Already ni umutwiriire. Wanga kuruta giki urugamie kigongona-ini rwe ni kwendia guoya. Ngai ndeguka. Kigerero Ngai ndari kigerero. Isaiah 52 arauga tutiendetio mbia na tutigakurwo mbia. Agacoka kauga atiriri mwiri bari bei rukungu mwiyohore imenyororo. Inywe ni nyumuko yohora menyororo. He menyororo tutangikuohora. Ona no ni gukuhe direction how to do it. And when you give urehaga kindu gitagwo revelation utoro-ini waku. Deuteronomy 29 verse 29 maundu maria mahithitwo ni ma Ngai. Maria maguritio ni maitu. Nigetha Ngai agurie maundu maya ri no nginya tumucarie. How do we seek him? Through prayers. Through giving. Because giving is a worship, my brother. Anytime you give towards God is a worship. Nikugoca Ngai. Anytime you give uthamaki-ini kunengere mundu kionje kana mundu wiho ugiciria ni thora igwira wota uko kigoca ngoma. Yes. You are giving, you need to be divinely arranged by God. You worship the devil. Because wakenero nducio mundu ucio ri aturite hoyaga ngoma na renda gutonyia na muhoe ngo. That's how serious it is. Giving. Area giving you no nginya umenye ukorwo ringi murimu enaguo kana wonje uri enaguo arutirio hoini wa thoma kana rohini. Mumara uyu wari hari kiria weka to kumuriha no wa worship. Wacoka gaturia maru inui. Kamuriha magana meri agagucinwo agakwira ongerera 50. Ugatiga thiri no ugoka kuhoya ringi. That's the devil you worshipped. A spirit. Koguo ri giving is very powerful. Na giving niyo itumaga mundu ohoke kundu kuingi ni kuheana. I remember one time na nwagirwo kumenya haria haguthagwo to kuheana uguo kuri America kwi hindi meri yaregire kuruma gugitwo all the expert aguthondeka meri moka meri ndirumire muthuri umwe very retired mukuru muno agiuka na spanner cihurite pickup agiuka kihinguriro bonnet akiuga kiwa kanyundo kahakena managi ugwa kigutha ria mbere kimera rumia ikirega
kigutha mwena uyu ngirurumia ikirega ya gatatu gatagati akigutha gutha rumia ikiruruma arogirio kou akinyita mahende akiuga oigutha $2 million akiurio what oguo wagutha gutha amerie ndirarihia kugutha ndirarihia kumenya ni haha guthagwo nona no nginya umenya haria haguthagwo niguo utoro-ini waku because the area of giving is so deep na koronga ino akuhe revelation ati we anenyitithania na mahinya ma ngoma through giving. Okay, there is point of contact ukamukira hinya wa Ngai kana hinya wa ngoma. Elijah riria aromereirwo ni Elisha, Elijah ari mukuru niguo Elijah ari mukuru aromereire kimwana niguo no giki kimwana kina anointing and tikuga twe mukuru ate we na maguta niguo akiendia mirau akirumira mundu wa Ngai niguo akiabatari Elijah akiabatari erire Elisha njitia kirio kwenda niguo ririkana ni endirie mirau ndakana coke wira uriku ucio tondu ni wira wa ndari kindu arona niguo and when he received the double portion ati ona kiruru giake hetukaga gwa andu makahona andu makariuka akiuria na mahindi make hari athiri agithikwo ne mukuo andu makiriuka. It's very incredible. Mahindi ma Elisha guthikwo guo ne mukuo mena anointing niguo yes niguo o ni kuoyo bata abata na mwiri chariot cioka cia muoya oyo ni kuriukia andu niguo. So there is impartation. I remember one book I read, or Robert, etagwo Catherine Coleman. Okay. Akihujia ri hari andu afata muno mamurigicukagiria haha. Okay. Mighty men of God. No andu ta Robert ri, Robert maikarite thutha kurukura muno. Na Idahosa wana ha Nigeria nerega kuhuruka. Okay. So one time Idahosa akiruta wira akiuga how he received the power. Okay. Ti tondu ari haria mbere. No ari thutha, but he believed na hinya ucio wa Catherine Coleman ogwa hujagia andu makariuka akiamukira hinya ekuraihu. So distance is on a matter niguo twi haha mairu makiria ma magana mana kuri andu maratwirorera me Texas ange me kuri New York. When you have faith wa mukagira that niguo you receive that koguo ri ona to ginya ucamania na mundu physically you believe God we connect na mundu ucio and that is through area ya giving. All right, mundu ucio aririe muturire waku tondu ni hari kindu mwanyitana nakio niguo. And as we teach these things me andu no ginya magie na balance. Don't give because you are emotional. Don't give because you sympathize niguo tena wathi waiguira mundu tha kuri andu maragia na tha taici we aici mucia nyititwo ona mundu rakuheni ureciria aragia na tha cihana atia magithomeire kuiguirwo tha mundu rakuhenia mu maraya agikorererwo ni kucigirira mundu ucio ndona mu marayo marathi kwa muthamaki Ben Hadad marikia kuria kana uri arapridia kamera muthamaki turabangire hwai riu twabanga turaria gakwa gakwa turatherukia ona maguta gutirari ko arahitha gaka ona kunjira araria in a language aiguirwo tha no muthamaki Ben Hadad agitembura gangu akimwira agiko Ngai ni arega gukuhonokia ri ningi kuhonokia atia ingiguteithia agarurukire thanyu athite nyihitie ri koguo ri don't mistake kwenyihia niguo tondu ona nyoka ni nyihagia muno na nikio Jesu aheanire figurative ati giai uruta ndutura niguo horerai mwage uruta ndutura muhorere kiu ne kiritu na mugie na wara ta nyamu ya thi muhige actually muhige niguo koguo nyoka ni njugi cunning actually ta nyoka no nyoka ni gatari nyoka nyoka ni saitani koguo twagirwo tugie ugitaki ta saitani ugu ni mundu very cunning. Saitani arekeri saitani ti thimbo saitani ni mugi taru agithondeka handu disco ri akiraga andu moka muri ri woka na muhiki mokore hanuthu ni mathabu maji aratara uria kumunyita muri aingi agacoka akagemia kundu kuu ugakora kinya mundu mukuru rona tarika 1 GB au ma bringi bara meku
The devil is not stupid. Niguo. Aria konino mateithĩtio nĩ roho wa Ngai makiuga atuĩkĩte professor. Shaitani. Ĩni. Akiui. Sijari tithi mũgwa andũ meciragia. Niguo. Ramwĩta mũndũ. He's a human being. He's a being. He's not a human being, but he's a being. Niguo. No acaragia human being. Okay. Kana agacaria mĩtĩ to nginya mĩtĩ nĩ ahũthagĩra. He mũtumia okumbakia mũno akanjĩra atĩrĩrĩ. Ekũrĩa Njĩrĩmani. Athire nduka, no nduka ĩno aragũra rĩ. Nĩ ici ciendagio igekĩrwo matawa kũhana ta kwĩ nduma. Na he wĩira njĩra be very careful gĩthiĩ kũgũra kũndũ kũhana ta kwĩhithĩte. No nĩ onire kagoti kamwe kara brink ka jacket. Ekĩra kagoti kau gakĩmwagĩrĩra mũno. Niguo o nduka-inĩ ĩno. Ĩni to karakaba mwĩrĩ wake. No kumbe nĩ kagoti kanage ka jacket kau. O rĩrĩa rĩothe ekĩra ka jacket kau rĩ no nginya arĩgwa. Ati Na I make sure nĩ atihio handũ. This lady gave me that as a testimony. Na ti Kenya, Njĩrĩmani. Nĩ ũĩ France nĩ arogi mũno. Ũrogi wa France wĩ igũrũ mũno. Ĩni. Okay. Ĩni. Na kĩwonaga andũ ona ha Congo mena connection nene mũno na kũu. Ĩni. Faranja nĩ arogi mũno. Okay. Mũno. Witchcraft yawe ĩkoragwo ĩtagwo white magic. Igũrũ mũno. Nĩ nyonaga nginya magician ciao rĩ. Ĩni. Baigũrũ. Baigũrũ. Ĩni. Ũkĩonaga. Rĩu atĩ kagoti kau nĩ ekĩrire o rĩrĩa rĩothe ekĩra. Akagwa. Na agatihio. Nĩ ekĩrire hĩndĩ ĩmwe akĩgwa na no amenya mbathi cia kũrĩthiaga ci controlled. Okay. Akĩgwa agĩthiĩ rungu wa mbathi rĩu ciamũbangĩire kũmũraga. Mbathi rĩ ndakĩgwa rungu wa kũgũrũ kwa mbathi. Rĩu mwendaka kũrĩa andũ akũrĩa ti nũgũ matimbeaga ta gũkũ. Nĩ andũ mena mũtwe ũgĩtwarithia wĩ sound. Niguo. Nĩ akĩrutirwo rungu wa mbathi. Nĩguo eciririe kweheria kagoti karĩkũ ndacokire kũgwa rĩngĩ. And any time ekĩra no nginya arĩtihio. And people this gave me a revelation. Tondũ he nguo ngĩkĩrwo gacemania na Nuks. Aya. Yes. We ndũramenya ũreciria no nguo. Rĩu rĩ reke ngũhe example. He mũrata wakwa wĩtagwo Jose. Nĩ mũrata wakwa nĩ ngũmũgweta. Jose rĩu ekĩte ũguo ĩ. He gabũrana ekĩraga. Rita rĩa mbere twacereirwo airport. Yes. Tũgĩthiĩ handũ twathiaga tũgĩtigwo nĩ ndege. Na gabũrana gake ekĩrĩte rĩ. He hĩndĩ gĩtwakoretwo no mũko. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Gabũrana gaka wĩkĩraga werĩ ona itherũ. Ũngĩkĩra gabũrana gaka no nginya tũkorwo nĩ ũndũ we. Yes. Na rita rĩrĩa rĩothe Jani wekĩra gabũrana kau no nginya kũrĩoka kaũndũ. No the source. Rĩu nĩ nda connect. Niĩ he cati ndekĩraga ngakora na tũmaũndũ tũmanage. Cati ĩyo nĩ gũcina ndacinire. Ndĩmĩendete I banned it. Na ngĩ-disconnect na maroho macio. He nguo mũtumia ekĩrire makĩhijackwo. Mĩkora ĩkĩmahijack. Rĩrĩa mahijackagwo rĩ mũkora ũmwe rĩ agĩũka kũmũruta thikati agĩthoma na haha rĩbũ agĩtiga mũgũtha ng'ong'o. Kĩrĩa athomire mũtumia ũcio ndarĩ amenya ndarĩ athoma. No rĩrĩa ainũkire mũciĩ nĩ athomire Ngai akĩmũhe roho mũtheru na revelation of knowledge akĩona kĩũndũ kĩu kĩandĩkĩtwo. See? I went mathiko handũ na ndikũgweta mũrũ wa ithe witũ ũcio no nĩ mũkũrinũ. Twathiĩte mathiko kwa mbarĩ ciao. Na rĩrĩa ndarũgamirie kĩndũ kĩa mbere ndonire gakiumbũ kandĩkĩtwo Java. Java is a spirit of war. Is wilderness. Ũngĩona mũndũ andĩkĩte Java rori-inĩ yake nĩ mũmbara. Na nĩ gũthira ũthiraga. Na ndamenyire that revelation mũtumia ũmwe agũrĩte rori ya mbere ĩgĩthira ya kerĩ nĩ gũthira yathiraga ngĩona revelation Java. Ngĩmwĩra remove this word. Rori ĩyo ndĩatahirwo. So I stood ngĩra andũ rĩtwa rĩrĩa rĩeherio kana mũmũre kanyũmba karĩa tona gatiakĩtwo gatirĩ diagonal. Nĩko karehete gaka nĩ altar ya kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. And I came to discover nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Ĩni. Ala.
na tugithikana nikio tarenda kugweta ritwa ria muru wa ithe witu ucio because roho ria tuhetwo twa embarrassment niguo ngui ikihitukira hau ngui ndwaru gatego ngui ni rithiro wa utharia eni na irahitukira hau na igacoka irairia andu ngoro yaigatwo riu ni hindi irarehe thina muno ira make sure andu othe mamione irwarite biu ora twathiete guthikari oragwo ni utharia so the spirit be kou ni immorality na nikiona riria ukorotwo karotwo kirumwo maguru ni ngui wagirwo kumenya ni utharia you rebuke that spirit okay yes eni ni utharia wa iguru muno warume so God is bringing some pictures to you na ndikariganirwo haria ngwirire riria wathi kwi mundu akuhoere anjie gwika tumana gitwiko ni twagukwaha okay ni kuoha meciria maku tondu twina kanitha nyingi muno twina sect nyingi muno not cia ngai those are just but cult ti cia ngoma no ni branch cia agent ya saitani niguo it is one and the same because gutire murogi na mundu mugo othe ni athinjiri ya saitani okay na ikio maitaga thakame magetio thakame saitani you see that na koguo kundu guothe urathie kuigwa kwina thakame iraitwo ithe tutu burite thakame mwe tu ya Jesu Kristo niguo ati wathi wa hakwo thakame wathi werwo ritinio thakame it is demonic niguo mundu araguthemega ogwo aragutemega ogwo niki arenda aracaria point of contact ya thakame yaku either akunyuage kana akunage kana akuohe guthikana na hataita ngirwo hapa mchungaji lazima tufanye tabiko jogo yuke igwo gatagate kando tutanathika mwiri surasherehwo iguthe jogo ngingo thakame werugirire aria mekurugirirwo nio mena nuks wenda maundu ta macio we ndingirugama ndamerire mwambe mwike ogwo kana nyambe thikane nie jehere yes twambire guthikana tumatigira meke manage macio mao riu thakame wera itwo gundu ni igongona yarutirwo na rogi kaingi ni mendete nguku ni mendete nguku riu ni kumbuka okay nikio koraga matiuranagwo muno na maguoya na njege nyamu ino ikagia migui etagwo ate njege riu ikora mundu ati aigite kibeti-ini migui iri migui itatu ni yake haya na tishindano wathi gwake thome urakora murango-ini acuritie twiri tutatu kairũ na ka white eni those are point of contact yorogi okay niona kana tuguoya tungi twathungura tumitingo etwa ngara tumaundu fani nona ruwa kuruta ku ndui no nginya wethe na ciura ciomithitio waste cia kundu na kundu igo kaiga hau so na guru when you have the spirit of God ido taicio ndwagirirwo guthinka ona kurota nacio ona kana kuiga ni he mundu ndathire gwake gikora ni arithagia nguru ni uru muno muno no uhoe kwaku ni museum ayakwa kwa kutimizia muraiga nguru yake iguteithia nake does it have an economic value no nage mahenagia twikarira nguru giturwo ni mahindi ni mekuhona ni that is science ni nguru yethe muno riu giikarira hau etitici ureka ni exercise ureka koguo atiri connection ya nguru kuhonia mahindi ini riu ni tici ureka na athaka onagwo uigu de ba hona ina senja ke kweria weke tici na koguo ri ngai ndatwitagira maundu ma gutuherithia ni tuonete maundu maingi muno tukaga gucomment na tukaga kwaria niguo ona horo yu wonaga wa deliverance andu makihoerwo makigaragario there is a lot of witchcraft in that okay na ni hinya rume magaragarario kugaragario atumia to ni ahuthu okay tuika makoma maturinetwo makabangwo ikoragwo stage managed okay indi we witigire because the purpose ya shaitani nego istil guoya ngai akioperate there is a lot of joy, a lot of peace na ndari urimu tocio wa gwika andu thoni ati urute nyondo ciaku oguo mbere ya andu the purpose is to instill fear ni gwikira guoya thiini wa andu where the spirit of God is there is calmness there is joy, there is peace yes niguo ono korwo andu ingi meku dispute maugi ati
ati Roho Mtakatifu si mungwana. How did you get that? The Holy Spirit is so gentle. Brother Roho Mutheru agiuka thiini waku ndukugaragaria indo ici. Niguo. Thetaru rigicoka gihana kaguru kamwe tambirwo ri unjiragete ni roho. Ndarugama haiguru wa metha. Ai, oka gwakwa wanjie kuraga indo ate ni roho. Ukukuingata. Oka nguhurite kigoko. Ni toka ije. Thio geke ogo gwaku. Wewe ni roho mbaya. Kungituika ati we. Ati na andu angĩ na kwa atumia ũgakorwo mũndũ aharũkwo nĩ ndai mũno no andũ matimenyaga nĩ ndai mũno we nĩwe ũrathaga maũndũ marĩa moru ũgacambia mwarĩ wa nyũkwa ũkera andũ mwarĩ wa nyũkwa hoyaga kwa ngoma andũ makamenya biũ no rauga ũguo nĩguo iruto mwarĩ wa nyũkwa nĩ ehotete nĩguo makamũmena ũgacoka ũgatũra ũcenjanagia itambaya murogi uyu tondu we nduri gutikumakania we mukuriro muthemba uri kwako we murogi murogi ni murogi urongekira nguo cia ndema ngui your own sister mumete ndemwe ugaruta ciugo ni wonetio niwe waria mamu wanyu na ni mbere ya andu urathi ukiugaga ati ucio na mbeca ngigakuhe ndukanowe oya ni ugakua maundu maya ndugeciria ati mauma kuri kundu kungi mauma kuri andu niguo na kanitha-ini Saitani uyo hoyagwo akaheana mbia tutiirwo tuthie turakienda mbia brother atuge we ndungienda mbia atuge ini uyo hoyagwo akaheana mbia andu akuruta wira munene ri tutionio Saitani uhoyagwo tiwona mundu ni athie ngari njega you know the word of God says it's from one glory to another wona mundu atwarithia gakari arahoire ngoma gutunguha uguo tundunguhite na tikurwara ni kunora to ni ndia wega brother ni arahoire ngoma iwe we na audacity yaku gathie hinga kuria na kunywa kajuka gukuhe rutha no ka post ya hujia na mabishop menanda urenda tuhinje tuhane ngoma yes nyingi wahinja uyu niguo guaraku kuhinga kuria na kunywa ri ndwagirwo kuhinja no ni itua riaku praise the Lord amen you maintain your body riu ri na nikiona Jesu ararutana kauga thiini wa Isaiah 58 kwihinga kuria kwa matigwihinga gwa kuria aturehinga gathi wonetie andu ni kuhora hoya close your door wonio ni ngai maundu macio wonio ri koguo itindo kiuga na ni urimu waku ukoni andu niguo ati ni kuonio uronirio we hoaga Saitani ni ruthuro we naruo when you see somebody prophesying negative all the time aronio mathanduku ndironetio o ni murogi ucio niwe murogi okay remember one time we said ati ngai ni athuire mundu uria uhandaga mbegu ya thogothogo the seed of discord Proverbs chapter 6 verse 16 ndio andu agirona matirendwo kwao ainuka yo muhoi ngoma mama wa muroro karigo ni akorirwe successful ni kamwito ugu yes na kio werwo tondu ndari kihumbiri-ini kia andu ngai ri agathira niguo agaikara ta ngoma iria eragwo ni ahoya because there is power of life and death in our tongue ati mwana wake ri ni ora maitho mwana wake ri ndararia niwe amuheanite kwi ngoma kwanza arokorwe na mbia mwana wake ni araharire ni aratahirwo ena cira ni maroho maramugaruruka ndirarenga ni kuri andu meinvolvaga na ulimwengu wa giza niguo no ndiraregana na riri mundu uyu atiwe onagio ndari kaundu kega onagio o maundu moru ngaiuga ni ukuharagana ngaiuga ni ugwika ngaiuga ni ugukua eno he mundu wanjirire ni ukuguthwo ndamwirire cindwe anjirire wire Simon ya kuguthwo ukuguthwo nu why do you just see the negative ndamwirire cindwa augite kuguthwo nu riu yanjira uguo kunyenderia guoya nigetha na nyi njitikanie nake niguo nake anjire augite ndiraguthwo nu ni ngai wanjirire atiriri kamburie ndaguthwo ono ni akuguthwo that is not the spirit of God wonio we wonio oko nduri murogi niguo shut that ngai akuonia uhinge roho riku that's why he has honored you niguo maundu mangiri ni matuhu andu makoragwo namo onoko to matuhu andu aya wonaga makiratha maundu moru how do you know that this is a diviner tarathaga maundu mega niguo ni prophet of doom ndironio bururi ukwina mbara ta ugiathikiririe ndi agithurano thakame guthiririka ta rui rwirwa shania rotiganete ngai ni murakaru muno arenda nyua gukua ndu inyuothe muthii Uhuru Park mwenui
Mukahoe. we ndo amenya mundu utikura tharara ni kurogararo gaitura so we should refuse those negative words Niguo. ndirarega tondu na Isaia ni akanirio ni Ngai mwaka uria uciakuire niguo onire maitho manga akiona Ngai ndakirwo uma thiini wao no Isaia ndathire kurathira andu ni megukua riu ri ni tweherere vo ya Jona kurathira andu ni megukua the grace of God when it is in our tongue ona woni itura rina mehia tiga guthie kumera ni megukua Niguo. monie njira ya kuhera anybody a man of God wena roho wa Ngai because the spirit of God urathi wothe wa Ngai ukabaga maundu matatu basically number 1 edifying waka urathi urarehe ni uraka number 2 direction ni urarehe direction kana confusion number 4 kumiriria okay urathi wa Ngai no nginya wegete direction comfort and build that is edifying okay waka urathi utaragwaka weka pembeni sio matoho niguo aya marathaga mwagite konio Makenzi niki Ruraja kurathira andu ati kwina kiboko kiboko kanitha ni ukuhurwo nu ndungihura kanitha no ngienda Jesus said I will build my church and the gate of hell shall not prevail so those are not churches niguo ona mundu uri uraruma hunjia agitugerekaga kwanza ni andu journalist ni makona manathara uri mwe na hunjia ndakwirwo guo maramwita pastor niki that's not a pastor ucio ni criminal that's a criminal riu makianjiriria manjiriria pastor nigetha mahure ki mapasta riu kiugo pastor kiandikwo ni gikuria muno indi ikirikiririo ri makarikiria makuga atiriri is it high time the church should be regularized so what is your motive urenda kanitha ethire indi maundu maya orario no koni ko reportire you have a third eye heri thori agatatu urona na niguo ndota kuone third eye niguo ati mundu uyu agikwira uri eno undu ungi arongoreirie arenda okay koguo motive yake ri ona ti gutangatha maundu maya ni kuhura ki kanitha niguo ndungi generalize atumia othe ni oru tondu no wahengecirwo ni mutumia umwe ndungi you cannot generalize ati ahunjia ni mikora ni umwe wacemanirie nake niguo yes you cannot generalize ati ti othe tiega ni wakwanyu utari mwega niguo MP wako kwa kire mwega he is a good man na ni ngumugeithia engineer kirago na ni ndamuhoirie akiingira ndamuhoire thoko-ini yagwete thoko na niguo mundu amenya ni mundu wa Ngai na ngimwira ni uraingira giki ni uroya no kimuhoera ni no ndari ajaria na ndirenda kindu ni ndi murathime no angigwa ni akuhe ri go karibu niguo engineer kirago ona akiri MC ndahoire na ngimutwara TV-ini ngimwikira publicity ndiamwetirie kindu nie akinjira muro wa mbere ni akandehere ndamuona nie nguma hindi ni aremenya angiona video ni amenyera nduri niguo na ndire na ruo tono ndiraria no ni ndarutire wira waku so when riu mundu ake ku promise kindu arege kurehe tigana nake judgment ndi kuri we yajiririo gukwe muthenya ni muro wa mbere kumbe he kindu endaga you see ona no no andu ingi niguo mekaga ona kiri arendaga ri mukorano nini nyonete uguo yes na nikio ni wega andu gutonyaga kiriko takiria Daudi na Jonathan maingirire niguo we ni ukandirikana they made a covenant and it was a salt covenant salt ni kurugamirira preservation niguo ati ni ukandirikana and for sure Daudi atuika muthamaki tondu we Jonathan ri ahithagira ni ateithagia Daudi muno ndakoragwo ni ithe Saulu ni okagirira Daudi muno riu Jonathan ri niwe woka akera Daudi makigia a covenant niguo and when you read in the book of 1 Samuel chapter 9 you know it's very very powerful ati Daudi ni alirikanire niguo kiuria kande kuri umwe tigarite thiini wa nyumba ya Saulu ureige mwika maundu mega ithenya ria Jonathan niguo gugiethwo Simba agitumwo gicagi gwa gicagi tura gwa tura giethaga gwakorirwo mwe witagwo Mephibosheth ugweta Mephibosheth na ona no wageria ri turi hana murimu ari kionje niguo etwo kiuga hana ngui guo onaga hana ngui muthamaki ni arakwenda niguo akirutwo kwa githie kurianira Paris that's how God does twikagwo maundu mega ithenya ria Mwathani Jesu Kristo so we are saying when you partner with God ugitungatira Ngai manage maya ni tweheragira niguo mundu wa Ngai ni ndirabatara ugarangaria ati nigetha exercise hinya uria winaguo oko ni urenda I'm not a laboratory you don't take me as a specimen
laboratory uthime ndina alkaline kana ndina pH hana atia riu kuigirira mundu moko. I remember one time mutumia wahoire nigetha nyanjie guthioma ni nderiragiria muno guthioma tunde ne thiomaga brother. Okay. Andurithirie maru na ni undu wa kuherithia kundurithia maru na guthukathuka mutwe guthukathuka biu akinduagira mata ona ndiraria akinjira njokere thutha wake kenja ndani gukambata nguku kiabi uru aginjire ndathiomba kenja kuhura hi no nie ni kurira ndorira wira uriku ni uri thukirwo mutwe ni brother na gutwirwo mata pokea kia hinya roho mutheru ndungihoerwo ni mundu ugie ithu tutibatithagia ndu mathiome kana mamukire kiheo kia roho mutheru tuhetwo tu responsibility ya kubatithia niguo na nikio ni nguona ti wega muno mutumia kuoyaga maundu mamwe tondu ni matuika so emotional just because when arathio marendo na niethio uthiome riu ni wira ucio wari murito muno niguo ndacoka kurikana uria kuga ndiamenyaga ni atia ndaugaga kumbe ni sarakasi ritaroni ngidesire kuihurwo ni roho mutheru na ndiahoeirwo niguo the Holy Spirit just came to me igenda guthioma ni thioma brother no ndingigithioma mitambo-ini so people will not understand iyo niwe heanaga ngurani I am balanced niguo nona no mundu gioka tondu ni athiomaga ationa mukiaria nake ni guthioma na thioma you don't understand egivaro ni anjia ndĩrona mũndũ mũhonokia ũkũnogagia we ũkarigwo karĩ mũndũ mũgo nginya we ũkanoga mũndũ ũcio nĩ mũhunjia nĩ ndungata but he is not sensitive arũgama kũhunjia mathaa matatũ hatirĩ ũndũ arauga mũgatũrũka mũgakoma we no kũhunjia arahu ethĩ yake wĩna Ngai wĩna roho wa Ngai there is kiasi nĩ kũrĩ kiasi wathiĩ kanitha tiga kuga atĩ roho atake control tiga ikondorera thaa brother ndĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ndingĩkona appointment nawe Sunday ucoke uthii unjikarie kanitha-inĩ unjiragire kuhunjithia urahunjithia ki kanitha ti njera kanitha ti njera ati urahunjirio mathaa mana any human being gukiria ndagika 45 ndanyita kindu very true na maundu maria ũraria nĩ gwĩcokera na ũrimũ ũrĩa wĩnaguo gĩtũikagiria na hĩndĩ ĩyo kwaca ũraria ũkĩhuhaga microphone ndiũ microphone ihuhagwo nĩkĩ nĩ gũcaika ugikaga tumanagi ugicenjagia language walking style you know some of these acrobats we must drop them because I'll call them spiritual acrobat niguo ne shita kwa trai ko spiritual acrobat ne do na gikuyu miera kadimi tu yo rindu yo nginyanga iguru akarigagwo ni gym utathiaga uthire kwinogora ire kwinogora mbere ya andu no kaingi ikoragwo a mental disorder okay because if you are a sound preacher you must know urahunjiria niguo ithari ndogokeria ciana ni iririre gutirari yo you know umerage giathi ati muthenya wangu ni wangu niguo inyu mutiendete Ngai muikara mukiroraga thimu cianyu you can't put me there hostage ni undu wori muria winaguo niguo and I'm putting this ukururire kanitha ti njera niguo but when you go somewhere ukona kanitha ni watuika njera ni kwahingwo mirango ni watuika njera no aramuhoera mwaga kugwa mutina roho tonyo ni roho mutheru riu andu ni kwiguithia maiguithagia mwaga kwihinga thikũ 40 muhunjia woka gutuhoera tu Bible school Githumo riu ithuĩ nĩ twamenyete nĩ endete akenaga mũno agĩtũgũithia ainũkaga atatũgũithĩtie akena mũno rĩu twamũbangĩire student aoka kũndindĩka ũnyitĩrĩre rĩu twanyitanagĩrĩra ũguo handũ ha tũtindĩke nĩwe twagũithirie ndacokire rĩngĩ gũtũrehere wana ũcio nĩ ũngĩnyitĩra mũndũrũme haha kana anybody haha ũcoka mũnyite na thutha wa mũiga thĩ rĩu ugage nĩ roho it's funny things thĩinĩ wa entire Bible hatirĩ handũ nyonete Jesu akĩgaragaria andũ all these people niĩ nĩ njigua ruo brother na njigua ruo ndĩ bishop where did these people get this nonsense because it's nonsense deception of the highest order niguo ati mundu atainainĩtio guo na thara roho mutheru nĩ gentle ndokaga gũkũinainia ndokaga wanjie kũhũra ndore mbere ya andũ I've gone somewhere ati nĩ deliverance mundu arahinywo nda ũngomere nda ndege gũthuria ngũgĩthuria brother
Hindi urathuria ametoka. Nekire guthuria wathuria we. Ametoka Kinyamba. Iya Kinyamba. Yona ngigutahikithio. Ujitage mundu kanua. Nigu itora itoko gutahika niki. Na kanua kanua rohe. Riu icio ni daimono wena cio. We wina daimono we no urabatara deliverance. Mundu akiuma ro kanua kana. Eni. Kahuguki. Utese to garagaritio guo hina giko. Mama boingi ne ta dabu hau na ta wewe. Uroeka mutumia guo wakwa niguo ngemenya ingikugaragaria thi. Riu ho ati mutumia ko rahoera. There is no design of that. Niguo. Na dirarega the Holy Spirit can take charge and you get slain. Slain re nigo koyo gatwarwo ulimwengu mwingine. Toria Paulo arekirwo ni Ngai. Aroirwo araturutwo thi ya mbere ya gatatu. Aratoro ya gatatu koguo na ya keri ni arahitukite. Paulo ni hwara umire no guorio arauga darite maundu mothe ni tuhu. Niguo. Na hendio niguo mangenganaga akiuga ni ekwenda he had a revelation no nigetha ndake mbararie ri Ngai akendiru na ngoro yake na njira nene muno. And I want to tell you, you don't need drama. Riria orarutwo thina ugatwarwo thi ingi ni Ngai. God is able to do that. Okay. He is able to do that. Riu drama icio cia guikia kaguru githuragia mbere ya andu, those are nonsense. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yuko ndogi hadafu. Inyu mwagirwo mukamatwe muhurwo iboko. Mugi hakiri. Niguo. Hewa imagine leo ni muthuritani leo ni thiete garagara na mutumia na muiretu wakwa na mutumia kwa. Mutumia mwena uria. And that's why you see the kaundu gako kabangitwo magurite macuka. Riu ndirathura bara, but I'm not worried because this is wrong. Niguo. We must tell people the truth. Niguo. Mugora macuka maki. To ni mwihaririria andu ni maregwa. And totally raini, when the Spirit of God works, it's so gentle. Niguo. Atiriu andu marakerera hau maragwithio. Some of this spirit na ni ukadirika na muthenya umwe my son. Iragirwo Nigeria. Okay. Makaburi-ini. Eni. Ogakua ukariganirwo ni kuri ori. What? Yes. Niĩ ndĩkĩrĩtwo nĩ mũhunjia andũ arĩ Nigeria. Ndĩkaga mbete ũguo. You know why I hate those things? I don't like them. Atĩrĩkaga mbete ũguo. Ndĩkaga ũguo andũ makagwa. Eni. That's not God. Hakire mukarathi nga ndari secondary Jomo Kenyatta High School. Tungiagomire twike kiundu mukarathi thing'o ucio ndaragia arugama mbere itu ageka mbete uguo andu othe makahorera. Is a spirit. Eni. Ndu ya kwiraga muthie kire we ari nayo. Hende yo ri endagia kwanza njirie kwendia ihato no ni akuire. We ari na. Agorete Simba Center. Akanjira tarika true story aranjira. Shama yuhunjagia ni ukona mbuthi ukagutware Nigeria ni kukurira tigiti guko we mbere muno. Those are powers from hell. Eni. Riu mahinya macio ri but di kwenda andu ma mistake because nie ne jitikite ni kuri hinya wa Ngai. Niguo. Fio. Ni kuri hinya, the power of God is there. Na mundu genuinely urahuthirwo ni Ngai, you will know. Na hinya ucio is not there for display. It's not there for publicity. Atiriu urenda andu makumenya we ni uguithagia andu. Niguo. It is wrong. Ono gikogu kiagirwo kwihitha. If you really have a genuine power of God, it's not about you. Niguo. Urajire Jesu ni mwenyihia. Jesu ni mwenyihia na ndekaga maundu ma kwiraha. Atiriu ukondi kiama wahoera mundu. Do you know with a lot of humility. Niguo. Ni andu igana cama na hoera makagia ciana. Barren women. Niguo. Ni andu igana Ngai na ndeithia. I don't kwenda ndenda kwaria tutondu twi show-ini ri. I cannot bring somebody to dagathe haha uyu ari barren. It is lack of ethics. Niguo. Ati uyu ari murwaru. You know, it's quite embarrassing. Na mukingo uyu. Uyu ndirahoera. Ni arahonire. Ariria andu aya. Ni ndako actually on the thing is ndorota Jesu. Ugade. Riu rithio kiuga ni cama wa kuhonirie. It is wrong. Niguo. Mutumia twahoire nake endagia migate na maratathi. And she just blessed me na mugate, nothing else mugate. Ngemwira wamukire Nissan. Twacemania nake Nissan. Enda kunduriria marugibira please stand up. Niguo. Kijira ino. Paul says we've made people rich. Niguo. Utungata twina gwo twaguthenia andu ni kwarariria miturire andu magatonga. Niguo. Na ndungiariria andu we utari iguru.
no nginya ngai akorwo agutwarite level niguo and this is why we must be very sensitive because worldly gain is not a measure that you are godly niguo na kau ni kega worldly gain or riches is not a measure that you are godly tukirio hindi mutongu muno mahari Krishna atongu muno you and some of these are not even godly matiwe ngai no nima so gukorwo wina mitoka ukorwo wina thuti ni ucenjanagia it doesn't mean you have God true ukorwo wina kanitha munene it doesn't mean that you have God could be you're using some powers of darkness somewhere cia brainwash na kuhinga andu niguo so we must be very careful very careful and how do you know that mundu uyu ni arahuthira mahinya ma saitani thengia na maundu ma turajia mari mamweri he maroho ungidicani umenya mundu uyu then na roho wa ngai niguo where there is a spirit of God there is holiness mundu wothe withiini wa immorality muturire wotharia you are a womanizer okay the spirit of God is not there true because roho wa ngai to wa guteithia guthioma okaga hana mwaki why fire gucina niguo meririria na mwiteo roho mutheru ni eheragia where there is pride the spirit will not be there there is a lot of humility niguo a lot of calmness when the spirit of God comes and take control of you niguo and roho wa ngai ndokaga guguteithia kwithonura etagwo Paracleto na Kihibrania say Paracleto ni kuga he who that comes alongside to comfort you wira wake ne guka gukumire no ndu wekika roho mutheru tiwe yokaga kwambararia ni Jesu amukagira ugoci Jesu amukira nake akamukirithia kuri ithe so it's not actually about you koguo haria hothe hena mwionanio that display ati ni ukuhoera mundu ukaposti mbica oyo nini ndahoiria gitonga it is not biblical it is not godly okay that's not the way it's supposed to be ringi andu angine mekaga maundu out of ignorance na angi magika maundu out of commercializing niguo to kuri andu moete bible ni ya guthukuma niguo and God is not happy with these people niguo I believe my God is God of prosperity amen no ni ndikwenda kugerera ini ati injiri yakwa ni ya prosperity much as I would want to avoid ni ndihunjagiria andu mathine ni matonge but let us not emphasize on that twamatha uthamaki wa ngai no thingu wake maya mangi ni megutubuata he faida iriku saimo nguhoere utonge na ngubundithio tonge ucoke okue prematurely is there any need he faida iriku ati we utonge no mutongerera wa tonga ure kwi ngai I think as you get wealth you should grow deeper and deeper in God true tondu ramenya utonga waku haria umite tondu kiria ngai ambagiriria ni ukakurikia so some of us we are submitted in long altars because you can never rise above the pulpit ndungithi iguru wa mathabahu niguo aikorwo muhunjia uyu ekiriire na sarakasi cia gu control na ku manipulate andu niguo cia kwendia guoya nigetha agie na shirika na andu mamwitigire Shama has nothing to be feared of I think the days you've known me I'm a very simple man niguo very true niguo taru tu mahanda thi gwa cucu ri uturite turandurite niguo I want to na gwenda tuthi nawe niguo you see that and taru makandika makirenyaga road makore maratumire kitichijo akavue marauga Shama please oroko ni muthenya umwe I think with this week ningo macerera niguo ugikora ngihunjia kirenyaga road ndugecie ni kuguruka ngurukite I am that simple niguo you see that when God blesses you even those people who are there reach them nima ni ndire muteti tondu muteti no we maheni ahenagia andu mama mboga kamera ni ngamwiciria athie kuria iguru niguo agekira tinti ngari nima ona ungiona njikirite ngari yakwa tinti ni kuhumbira macini niguo itini ndukanyone me I want you to see me niguo and I want to be identified andu makamenyaga niguo ngai ekaga niguo how I've gicera gwitu na ikuru gacurari ona ndikienda gutiga ngari yakwa mairo citathie maguru niguo so that people will glorify God no ru mundu ngiri tondu ndoe kuria rutetwo ni ngai uranjarara andu acio
You see that? Niguo. Many a times njaragira cukuru ya ndathomagira Ngochura primary school. Ngathie ngahoya na ciana icio. Niguo. Na ngatiga ndama bless na njira nene muno. Ngarathimwo. Ngoya ciana ciakwa tuka visit that school. Niguo. Na rimwe ngoya kana ngauga kana karia gakanyita marks ngathomithia, and I've done that. Niguo. Because how do you know you are successful? Success is not what you have. Success is what you have done with what you have. Okay. Success ni uria wacenjia miturire andu. We once went to Jomo Kenyatta School, our very good school, kwa twathomagira despite mathina maria tuonire. Tukiaria na moro ithu itu wetagwo Ndegwa, twaingatagwo twari kirathi kiria 5N1, ndi ndathoma 5N1, na ni twaingatagwo ni koga school fees, tukiuria mwalimu kana ni hari andu matarihite school fees. We were just a few of us, and I told them niona ingihunjia injiri iri kuguku ndimere uria Jesu akaga tutareheire andu a school fees, we will have done nothing. But we come to demonstrate to you ati kwe Ngai urathimanaga twari guku na ciana icio ciothe ni turarihira school fees cia taro igioka milioni 2. We were able to raise. Simple as that. Na tutiekire harambe. That's how God at work. Murithia akigega akiuga nake ni awivira ciana cigana ona school. Kiuga o niwe Ngai ugo niguo Ngai ekega, because where God goes haria Ngai athie ndare ha stress. Na dirari ugo tinegetha mundu ajire kuhurira thimu tondu riu I'm putting my life ugwatine ati pastor ndeithia ti kunjira guteithie acha tutiekaga maundu uguo twekaga tondu ni twateithio ni Ngai. You see that? Na ndungithio ugiteithagia andu othe. Nie ndiateithirio ni andu othe, he mundu wathirwo andeithie. And so you must hear the God where God is taking you. Haria he roho wa Ngai ni hari guteithania, ni hari kuiguanira tha, ni hari gwataniro. So I call mundu ucio ndamunyitithania, then he has no spirit of God. Na tikuga tutikwira andu ma, we must tell people the truth. Ungithoma kanitha ukwire kwanyu ni kwa hoi ngoma kwanyu ndukanathia andu anyu ni manyua thakame ura kanitha ucio no Saitani. Ngai ndamikire mistake, he is not author of confusion. My good brother ugiciarwo bari ya kamburi. Andu anyu ni anyu. Aya angiona mangihonoka mahonokere koti anyu. Kaba andu anyu na mari oru ukira andu ene na niega. Kwa mundu wa kuruta kuri andu anyu. I met one lady, niyo njire iria cult mahuthagira go isolation. Ukeheranio na andu anyu ara mangiguteithia. Ndukoe thimu ya mwari gwaku, ndukahe thimu ya yuandata. Ni agukunywa thakame. Ndwiria woya thimu ni agukuria ciuria. Inu mutumisho ndamukorire hendete icio ngigwa tha. Ureheranio na ciana iria ingiguteithia. No yo wagwika ugu ndegiguteithia. Ni gukunina. Arenda gukunina. So you must identify, is this person isolating me? Because you can never be an island. The mundu arakwaga utwara thini wa island. You see that? No man is an island. No man is an island. True. Those spirit you must discern them very well. The whole the wina giko. Ati gutiekereirwo. And you know the other thing, we must be very careful. To Saitani ndokaga ta Saitani. Okage hananite na muraika wa theri. Okakwira kanira witagwo wa holiness. Holy. Ona angikira holy 10 nawe ti holy. Weka pembeni. Gutire kiugo Saitani atangihuthira. Ni witagithimo to ni hunjetie muno. Gwikanira nyingi muno. Na mabishop maingi muno tumetaga briefcase pastors. Matari kanitha metaga thungu nigetha marehe donors. Marehaga hunjia makareha horo mukaigwo kuu akaugaga ni ahunjia kwa. Hallelujah. Riu Simon niguo ndeto ici turaria ni riri ni tondu wa maundu maria makoretwo makiario niguo maundu ona ithuĩ matũritũhĩire niguo na this is a true picture yoria desperation ikite andu a Kenya niguo akora andu aingi maboretwo nginya magatunywo mbeca makienderio migunda na no ngwire itari na guoya ungiona muhunjia wothe weingĩria thĩinĩ wa ũmbroka ucio ni muici. Muhunjia wothe weingĩria thĩinĩ wa ũmbroka ni muici niguo biacara ndi nauga ndikarutwo no nĩ riene niguo nĩ muhunjia ni agutrustwo muno ni arendia kindu akamwiraga riu ni ona ungienda kugura he hunjia nyona makiugo nju ungienda kugura kindu giaku guku arahuthira ritwa pastor ni no njire ni ndigũgutunya ni ngo make sure tagake ora cia macaithĩtie andu ati ndio matwaraga andu mabũrũri marabu muhunjia no gucarageria document umakoraga nio wetha bathi ndio that what kind of ministry is that? Niguo ugicoka kuigua ri ni agutunyire niguo
nĩ mũtego mũru mũno Ĩ, nĩ na ma. caitani nĩ amĩkaga cuona no ũtonye kuo wĩ genuine nĩ ũgĩciria nĩ commission ũrĩa onaga ũgatonywo nĩ ũkoroku niguo ndinauga mũhunjia ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩka biacara no ndakahũre ubroka ndakahũre ũbroka niguo nĩ ũbroka na nĩ agũkwenderia ndegwa akwĩrage ĩno nĩ iria ĩcoketie na thĩinĩ ĩno no ndĩmĩhuta nĩ ndume aya nĩ ndume ya kwenderia tondũ wĩra wake ti atĩ nĩ ũgateithĩke niguo nĩ akũbroke when you become a broker that spirit will get into you atĩ wona andũ kĩrĩa ũrona kĩrĩa makũruta ũrona mbeca Ngai akwĩhokeire souls is a great thing than anything else niĩ ndĩkĩigua gũita maithori ndona mũndũ atĩ nĩ ahutio nĩ Ngai andũmĩre kĩndũ ndĩe ũcio nĩ Ngai na ndimwĩtĩtie ũcio akĩrĩ Ngai watha mũndũ ũcio na nĩ kuona nĩ he kĩndũ arenda thĩinĩ wakwa but avoidance of doubt I must say Kenya harĩa tũrĩ nĩ horu mũno nĩma mũndũ wothe eciria kuma na mabũrũri ma nja gũka na sarakasi aroka kwanja kanitha Kenya matanjĩra mũtumia eciria kũra mũciĩ atige mũthuri anjĩrĩria kanitha. It's a lot of deception. Niguo. Ukihunjĩrio kwanza nĩ mũtumia ũtoĩ kana nĩ kũraga oragire mũthuri. Niguo. Nĩ kũrorire kwĩ mũthuri. Injiri arahunjia kũ? Ndwambia hunjia gwake mũciĩ. Nĩma. The gospel you preach in Jerusalem before you go to Judea and Galilee. Nĩma. Gwaku mũciĩ ikata ngoma na nĩ ũrahunjia. Nĩ ũru. What sort of that? Injiri yagĩrĩirwo kana ũhoro wa Ngai wagĩrĩirwo ũkũrute kwĩ mehia. Nĩguo. Ndũngĩkorwo we you are a drunkard. Ukomaga rumu history yo niyo ikaine andu matiregaga you know it's wrong, very wrong, it is wrong, morally wrong. Na what you've not overcome you have no authority over. Na nikyo hujia mundu ngikora makihujia thoko ndungikora makihujia crusade mahingagira andu kahingirwo horo niguo aka finance na aka make sure mwoka riu mwe ku horo ni akomurutira wira thingo-ini ndwe gutiri kindu mukuria niguo na ũngĩmwĩra umĩre mbere ya andũ ndangĩhota niguo tondũ andũ acio aganaga na nĩwe menja niguo akĩrĩ mũhunjia wathire kũhunjia kanitha na mũmarayora makoragwo nake agĩũka kũu kanitha nayo kagĩikara hau mbere rĩu akĩhunjia mũrwaire witũ nĩwe no nginya thithine mũno thithino ya mbere ndũĩ ti ũndũ wahunjirie mũno nĩ korugarĩ keho amuonage haha niguo na kwanza nĩ waramwĩra preach it amen. Preach it maraya no tame hamwe on preach it maraya ona game hamwe niri athithinire biyo ri agitwe riu guo kiri uguo na kamathabu agioka kumuhenga cibu kiuga man I gonna preach it today kiri akimunenga cibu rekomba kwihura irenga cibu akimigirira metha-ini hindi okosa no amenya ekiroho-ini atua riu ni murikiru muno kumbe ha mathabahu-ini akatuigagira Bible gacibu ire igirire yari na kahwa thuruari dune ate ni nĩ waigĩrĩire ha gacibu ina kahũa ni na gacibu ĩyo rĩ yarutirwo mũhuko wake aumirio harĩa agĩũka tondũ nĩwe ũkũmwĩkĩrĩte kĩmũruta gacibu yes cia gũconorithia rĩu ngĩrora nakũ no sorry tiĩno andũ a Ngai ona ukira ndo mana thiko hujia we mathabahu-ini urathi kuruta gacibu cikagwa condom ikagwa ciaki ndigara ikagwa na ndakore he makanika mwaura njĩria atĩrĩrĩ ũyũ nĩ bishop nĩ ngenaga ngĩthondeka ngari yaku nĩguo tondũ ndirĩ ndakora indo ngoraga ngari-inĩ cia andũ amwe toni ukora sarakasi ukora ngari one ne ngoma ikoragwo nayo ni ngoma huthire na itari huthire tondorwari you know we must if we want to mean business ya gutungatira Ngai na nikyo muhunjia witigirite na separate na thi ni agirwo gutio niguo to ni kwe imete urio kwenda muoyo wake ni akaute urio kute ni akaugia niguo ici nikyo ugithaka na mundu muitiririe maguta mundu mwite ni Ngai ukamucambia ona gukua no ukue. Yeah, people who have died and you go there now to a barren. You see that? The good part of it ni ati Ngai ndajajagari wono gugura igwa giuga. No urikire muno gwa Saitani na Ngai akuhuthire bado. Yuko na Ngai ni akuhuthira. No he kindu utari nduri no tugi wa Ngai.
indo ici ciothe urionaga na ni ukuneo mbeca nyingi muno na indo nyingi ni andu niguo no ciothe igagutwara thibitari to ni ukariha okay ngai ndari itheru tariu koguo riria wona ngai ni akurathima akurathimaga na akarehe gikeno thiini wa indo icio akuhete niguo you see that niguo I remember one time kanitha ndetetwo hunjie na guku ndagureti na ngihunjia ngai akihuthira in a very powerful way riria andu merirwo ma bless pastor ni arakarire muno na niwe unjitire na niwe wera andu ma bless uria mekire matire mamwika niguo akinyitwo ni wiru indo icio ikirutwo na mutumia uria wa ciekaga atia make sure ni ciatoro ngari-ini ndathi ndatara ndakorire briefcase yari na mbeca cigana ngiri 24 ni muhunjia ni afuatire mbeca icio akimuria mutwarire ku kwanza ugaga mwanengere cama mbeca icio tukoigwo tutari arierire makirakara muno niguo they never told me but they were very very annoyed niguo how can you do that mwamunengere ciothe believe it niona itari ndirerwo ndacoka kwirwo pastor wao ni hijackwo ndimuhoere ati hijackwo ni aici tugikihoya no ni ndirahoya blindly niguo mwacokire kunjira mbeca iria ni ciarehire thina endaga atia endaga atistarwa yanga ke eno atunyirwo indo thimu agitororaizo the bad part of it andu ingi matimenyaga niona ndire na idea niguo tondu ruko ndari na idea koga twekene ndamutumira mikora but when you see some things when you become jealousy some of us ureta mundu wake kanitha hunjia no ndukwenda ateithike niguo we urenda andu amateithie that's a wrong spirit niguo I remember muthuri ura waheire kia ya kanitha wa PCA na heire mbere ya andu akiuga giki tigia kanitha tikia muhunjia niguo to ni ahutia muno agika specific niguo gitikarehe thina and so kwaria kanitha-ini ri wota kuona andu mekanini ni wiciria ati andu acio ni angai no nginya indo icio irutagwo rikire haha kirumi kuri andu gatagati-ini kao kuri mekombithagia mbeca cia muhothi aya actually bara nyingi iria wonaga cio nene na ki kwanza makanitha ma mainstream ndugeciria ngero kingi ni muhothi okay I was told by somebody ahikitio ni father karugano koruga kanitha ndagukwira ahikitio ni father magaciara ciana inya no father ucio agithie kuracia ri ndwi ndagikiumira tondu ni father aya bururi we drama egutuma muru wa nyina niwo gutwara ni story ama ni story kanitha kwenda to jiko ne father mahikanagia tiganga cio wina cio matikanagia na hikanite ni re story ndairwo ru athia gwa riu oyo ri aciarage hithite athiwa githi kuracia ndui ndangigithie no riu aria ni moi mwari ahikitio ndu yani ni life uraikara life ya drama ngai yani ona wewe muiritu ugiikara life teo ri ukiri mukigu ndugitige gutuika father mutingithie nake handu tondu ni egugicamba ni wira uria rutaga na riu gikeno kiha no ni provide ga indo ciothe riu raigwa kuracia egwitwara indo iria ciothe iracagio no ni muru wa nyina ukumurugamirira tondu indo icio cietikirikiria ng'ombe icio na indo icio atwari ni ciakuire ciothe hau no bara egukira why do you pretend na tibehia kuhikania actually ni maandiko niguo ona Timotheo wa irauga wa mbere chapter 4 matuko mambarigiririo roho ekuga na akauga na andu ni magatigana urutani wa magakananagia kihiko kuhikania is godly brother do hikite mistake urarega niki uraikara maisha ta wejera niki that is very ati we uthiage kanitha wathi kanitha urathie kioro kunywera thigara kanitha kioro ugacokaga na nduri kihiwi mundu munginugaga mahuti makiria uturana macungwa why do you pretend why do you pretend ikara uri kwenda guikara mandiko marauga atiri nduri muhiu na nduri muhoro roho mutheru arauga nduri muhiu na nduri muho ngai ni egugutahika don't live a double life ai gugikorwo
wathi kwa Saitani uikarange matuko maingi akumenyerere no ikorwo rathi ukamucambithia kwa Ngai ri wathi ukamuanura ri we kuraga kabi ube uratinda ukijambithia niki ikara na guko ko ndura ikara kana uthie thiu Ege ukiuria kire wanjuria Saitani ati korwo Ngai no amurekere tungika ata gutucambagia Saitani mwiko mwina thina mwingi muno kwanza hunjia mungiambia kuiguithania nake ithuona tutiakoragwo twina uru muthuri kwirwo tweritwo mutumia wainaga ati muthenya uria gakua ria gakena riu kuria nduma-ini ri akiinana kwi mikora yari kou muthenya uria ngakua ni ngakena muno umwe akiaruruka akimwira ukangurage ni ti uguo ni rwimbo rwene ni ona ni kuigua ndaiguite ndikumanicaga. Do we have the truth of what we preach? Or we are preaching wine and how do we put it? We are preaching water, but we are taking wine. Yes. Drinking alcohol. Ora ndo tie kuhura umaraya. Na waganire ta nyoka cianda. Ati nyoka cianda. Waganite ta nyoka cianda. Ati we ona andu ukimahoera haha uramera nyona thutha wa hema. Uraciria kairi tu karia gathaka. Niguo umaraya ora weka ni ukiri muingi muno. Niguo. You know, it's a sad thing, it's a pathetic thing, it's devastating. Mundu ureita pastor, mundu ureita muhunjia, mundu ureita mukurino agikua ni mukingo. You know, it's bad. Very bad, very wrong. You know, it's very wrong. And we ndukauge uguo. Niguo? Ucio ni murimu wa waga. No ureherwo. No ureherwo. Ndungiugwa guo brother, ndungiugwa guo. Katugie na riri na ethics. Bishop Ngai ni atonyira. Aca ndirauga atiriri. Ni uru gukua ni mirimu imwe ya thoni. Mukingo ri ni ukaga ni undu wa ni no uciarwo ni aciari menaguo. No wekore niguo kana we mutumia innocent ureherwo ni riri ni muthuri ni uguo no ukorwo titwa riaku. But one thing I know, Danieli itwe we iketiri maria merothi ni guikikitio aikorwo ni guikirio waikirio Ngai no egukuruta. Ngai ni ngirinde ka mundu interview haha Bishop akanjira maikarire na mutumia maikarire na muthuri wake maikarire na muthuri wake for 1 year na muthuri wake ari muroru na wenda arwarire kiugo kiria ngwendaga tweherie na nigetha tukorwo twi safe ni ati murimu ucio tu wa waganu eheria hau hau eherie biu no nie ndi mutarani na ndingira kuhengeca andu na kuri arwaru na ti kwagana maganire ndu yona no Ngai ututeithĩtie guku twenjagirwo no uthio cemanie na mundu akunduhe we wona waikirio koguo ni Ngai ni tha cia Ngai no riu ni point yakwa yuma atiriri ndungitungatira Ngai ucoke uthiage kunyita mariko ma thitimo heage mirimu ino we mwetiti andu a Ngai ati unyitage mariko ma thitimo he ni mathiri face mundu ucio na rugano rwa itura ni waya thitima ni thiri face no thiri face ni kiwe o itura gutiaga o chale thiri face andu ario twarite kwa uko niguo ndui kwata arumirio makuaga narua niguo atumia mutumia ya turaga agatore naguo mwiri akoraga arume othe magathira niguo no twetaga mathiri face koigwa thiri face umenya ni ucio niguo but Daniel to tuwe we ikitie ni arutirwo ni Ngai Shadrach Meshach na Abednego tio mareikirie mwaki-ini ni marutirwo ni Ngai agikorwo ndu ucio winaguo kwata ni murimu ucio winaguo na mukingo is not a death penalty no uture ungiria wega no carie Ngai no tige waganu Ngai no akurekere na akuhonie he has healed people riu ni I have to be safe ndikwenda kwaria tutamuinjiristi riu ndi mutungatiri niguo tondu ona ngondu imwe no cia no ndwaru niguo warwaririo toi Ngai no akuhonie so I want to say it's a pathetic thing when you wima na kiria kirakuraga ni urimu it is wrong uconorithagio wina mukawene ino ona mugikuyu akiaria kwanza winui mugikuyu arakiaria kauga mutumia wende nderutagirwo nguo no we nduri handa buthi na utaguo ndio akaruta na wekwene ona akiri utakiri ugacoka ugakorererwo ni thoni mugikuyu ugira mutumia arenda rutagirwo nguo ciothe irake mugikuyu ndari ugo ebo koriro anyitirwo na ari buru maumite rumu riu mundu urio ni guthogora mathogorana amune meri na mekurihanĩtie ngiri igĩrĩ ini
eno yarutirwo kiremba na titene riu arutwo gya kira gitigo kire habia ndwire hure ni gucororithio niguo nirie mundu wona ena kiremba mundu ucio muhe gitio to ni ruri rwa gwitangatha ni ndungata na ni ngombo no riu ngicoka wiyuke hake gikori it is wrong niguo tataru tukira ngari turaki ugathi ringi urugamitie karumaindo mutumia waku no korwo ararora umwiraga wina Ivasha na erona ndio karumaindo you know in short it is wrong gihiko giaku gikigwa niguo ni undu wa kaundu simple kawanu GB kawanu GB kwanza mukagwa ni muthaka muno no ria waruda kihiko giaku ni mundu riku you know it's so bad mutumia kihiko giaku gikigwa ni undu wa kunyitana na benten ukagithia muthuri waku gitio tajira ati we kuruta thorwari ni torarumwo ni thuraku you know it's bad ukuruta ihenya Yutu wa bia mundu magia kiri moru ati muthuri waku ati da performaga na aturi ta performete ni gukaga maundu muthuri no agie cukari na cukari kugoro ne kora makoroga makoro gwa kugoro gutingirogama kirireria mundu ucio we drum understand ni mwehitanire mukiuga ati tigage kwiga tutigithukania gutikanagie kindu gya gweka niguo no riu ri murimo no woka ino andu aria mararuta wira namba nene 90% ni aganu uratiga wahenia muthuri waku wathie wira niguo na tonde kobuata wathie waganu mbeca icio urathukumo mwigete nacio it is useless niguo it is terribly bad mundu muthomu you went to school you are not an illiterate no kiria kirakuraga ni urimu we muthuri uduraga muno twacemanirie nake handu akinjiranie bishop ni uhutagia muno we ndwaririe uhoro wa njera yotharia au bishop ni ndenda ukuhenda bokebini no uhunjagia nayo ngikira ngai ni thank you niguo akinjitia namba ciakwa cia thimu wanjitia ngimuta utige waganu athiririo o muthenya no nginya korona kahiki na ndiraga na twanu GB a demon abatire nayo na guku akiambatara moiki na guku naroko hakwiriire kuo oye tukiurwo ni mundu ucio na ngiurwo ni ngari wai cia ndaiguire ru ati ginya ngari ndonakutawa ngari ndionire na twikire written off oye you know thengia na gwikira comprehensive insurance in your car when you live a holy life the angels of God take charge of you true ona ginya mucie waku that's why you need to defend even where you stay andu magiuka kwagana whether it's your son mucie ucio ri rutira igongona niguo tone mathahia mucie waku na muraika wo thingu wa kugugitira ndange kugitira aiko mucie ucio ni kuri waganu okay Bwana Yesu asifiwe sana muiritu uria woka kuo kwena ihu angikarutira ihu gwaku aikie kioro you are all under God's judgment mundu tocio ndwagio guikania nake mundu tunyanite mbeca agoka akehitha gwaku na ni mbeca tunanite na we rogo mundu wa Ngai ukamuhitha we we terrorist onawe niguo mundu ucio ni mundu urethara ngui nawe ukamuhitha what are you supposed to do eheranwo nake tiga kumuha guikara niguo Bwana Yesu asifiwe sana amen riu ino ni knowledge turahe andu niguo rimwe ni tunyitanite na saitani ukanyitana na saitani mundu ni anyamari andu wacoka wa muhitha why do you cover sin ni uru mwathani harogoco ugacoka kugaga ndi nyoka waigite ukaugaga ni gukuria arakuria maundu maya mothe ureka you are a man of God you are a woman of God na ni uredia wine and spirits tone ciratigia wina kirabu one day I want a lady na ni twetainwo nake akije na iga kirabu no tuyo riendagia kwandika manager hakiuragirwo mwarimu hau hari ngumo muno ora gwagitoro igotini andu akanitha tone kanitha cia kiroho na pastor wao magithie in solidarity one of their own more wa ithe witu na agithie ku ni ame mwathani arogoco Ngai no egukuhotanira ari ogiteini riri athire mathitango rire metirwo ri we were all ashamed mwarimu akwireire kirabu giaku ithuĩ atwĩra no biashara be very careful mundu agikwira wira uri kurutaga no biashara menya ni iriko cia ruta be specific what you do niguo no nginya tukania andu okoni kuhonoka uikare ta mundu wa Ngai ni ndungindehere bicara tagatha njohi njurie gwakwa thina wakwa ti kalenda kabajikare itari na niguo that is what is called monitoring spirit that is in that calendar ndunginengere t-shirt yandikitwo thari ati njikirage I don't put that icio ni ire kufuataga niguo so there are altars tonyamu tunini tukunidi kumomora na kweheria that's why ona wakombora nyumba ta mundu wa Ngai reke tuhoere nyumba iyo
let's sanctify that house. Maroho maria maratigirwo ku matiga gukore ndoro wathi nyumba ukona nyumba ne vacant ugakora mapicha maanda tika na yokozuna na mutu wangano mahurire irio karigwo karengo mera ikaraga guko those are spirits. Picture is not just a picture. Bisheo he kiriera kuwa that spirit is there. So Ngai arotuteithia so that we live a clean life na twitege because kuhonoka ni kuma kurio. Kiria giothe ko ni wira wona through bribe ni wakoma na muthuri wene nigetha kwandikithia wira utalipa. Okay, you see that? Ni watunya na muthuri wene to ni urenda favor kwandikithia wira muthuri ucio o kahora agagutua murume ukohanda ya mbere ya keri atuika muthuri waku uria ni acaya ona agagutwara kuri arogi ciana cia kuno ikona thina niguo igatũra ũguo itekũhika ũragia nĩkĩ wekire nginya rĩrĩa ũgeetĩkĩra kũgwa thĩ ũhire tondũ ũcio ti mũthuri waku wonire tarĩ kũgwĩra wagwĩrĩire nĩ hamateagwo ũgathiĩ ũkoya ũgathiĩ ũkagwa handũ ũkamagwĩra gũkorwo na mũthuri we nĩ akĩrĩ gũkorwo na ngari ya GK na ndĩngĩtuĩka yaku ũpakĩte gwaku no ũgĩtio kuoya mũtumia wene nĩ ta gũthakara ta hakuhĩ na kĩoro ũngĩrĩa no ũikio kĩoro kana ũhakwo mo mũtumia wene ona thoni ũtakĩrĩ thimo ithathatũ ũngĩanjĩrĩria thathatũ ũthiĩ ũguo nginya thathatũ ĩrauga angĩnyitwo gĩtharia kĩngĩnyitwo gũtirĩ compensation yengĩenda nĩ kũragwo ũragagwo kuona Biblia nĩ ĩtĩkĩtio kue kwanza ũkoretwo kwene ũragwo na gũtikario ũndũ kwene. You know some things are terrible. Brother ũngĩigua atĩa ũmenye he mũndũrũme makona ndũgũ na mũkaguo. You know it's painful. Very painful. Wewe makĩria ma mũragani niguo we nĩwe wako some of these cases ũraigua andũ atĩ mũndũ nĩ aroire mũkanda areita nĩ yũndũ ici ya love triangle. Mũndũ we gwake na no ũrenda haha na harĩa na ndũramaka mũndũ ũcio rĩ ngoro yake kaigua ruo akoya mũkanda akeita. If somebody has this could be the parting shot. Mũndũ nĩ eũraga niguo na tiwe wa mũraga no nĩwe watũme yũrage we kwa ngoma gatagatĩ. Serious? No wĩhĩte mũno ugage we ndũrĩ waita thakame wethwo koga niĩ ndirĩ ndaita thakame no nĩwe watũmanaga. You stand guilty. Thakame ĩyo nĩwe ũkarĩha nĩguo koga niĩ ndirĩ ndaruta ihu no nĩ waheanire mbeca mũirĩtu akaruta ihu. That's why some of us we see maraikara maisha mahana ma ngoma na ndũramenya nĩkĩ mũndũ nĩ akinyirie mĩaka 50 ndarĩ mũka kana gũgũta ngoma ndũgaciara thoguo ndũgaciara maitũguo nĩ tondũ wĩna judgment igũrũ wa mũtũrĩre waku. Na ndirauga ũguo tondũ ona Saitani nĩ akobagia maũndũ maya ndĩrahunjia nĩ akobagia but there is something the devil cannot copy. Holiness he can never copy. Nĩguo ũthingu Saitani ndangĩkobia na mũhunjia wothe ũtakũbundithia ũhoro wa ũthingu because ũthingu nĩ muoyo. Ũthingu brother. I remember one time I went to preach in Mwanza. Ndathi kũnjia Mwanza rĩ ndaheirwo mũciĩ ona ũmũthĩ nĩ ndũmagĩrwo rent ngiri magana mũgwanja cia Kenya. Sofa mbeca njega we magana mũgwanja nĩ mbeca njega mũno Tanzania. Okay. Nyumba hiyo ndaheirwo nĩ mũndũ kaka umehubiri sana ukasimamisha sisi damu. Hii nyumba iliachwa na ndugu yetu alikufa kaatuaga. Nataka tukupatie na stakabadhi zake ndio hizi. Stakabadhi zake ndio hizi. Mutiagane biyo, mutiagane. Kaona tokagura ithaka. Mutiagane. Ona nyumba kae togaka nicio tukoya. Othingu nĩ moya brother. God wants you to live long life. Na long life is our portion. But you cannot live long life when you live a careless life. So what is the purpose of gospel? Purpose ya gospel nĩ kũbundithia andũ kwĩũrĩra itũũra rĩa marakara. Maũndũ macio reka atĩ ũreciria kũnyuonyua njohi ndĩthiraga we nĩ woka hara. Kĩrĩ ũru thimũ yaku ũtunyagwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha wĩ mũrĩu mathogora matarĩ rĩthiti brother ũraire kwene ũturĩtie marũthende njirũ ta mũrogi. Sometimes etagia rĩthiti for future reference. Na maũndũ ma ũreka ciana ciaku nĩ nyingatĩre nĩ school fees tondũ ũtharia nĩ kĩoho nĩ njera nĩ ikarĩra. No we nĩ kwene ũrathiĩ kwentertain kwene. So you don't solve the problem by gwĩka manage mamwe ma wana thĩna ũngĩaga gũsolve nĩ wĩsolvaga. Deal with your issue. Fight your battles. Okorwo nĩ mũtumia mũrahĩtania nake solution ti gũcaria ngomegi. I will put that ngomegi ona nĩ understand kuuga atĩa. You don't solve the problem by going somewhere. Nĩ ta kuma in a frying pan
ugathie mwaki-ini unaruka mkojo unakanyaga mavi no aputi uria kwendaga akire guo ni koguo gutire kihiko 100%. Gutiri muthuri igana kwa igana. Gutiri ready made husband. Gutiri ready made wife. It's you to make. True. And how do you make gukirireria? Riria waga gukirireria wathie gwetha njangiri na kutongumita njangiri ri. Ni thina. Kiria githaria kionaga no kwagithio gitio na kunyararithio. No gathira biu gwatuika muthini andu matithina ari kiru kingi mundu no murakarira ni Jehova arekagiririo andu anja mamwanange we orona ta wikuo muno no urainira urahura ngita iguru wa kaburi na rwimbo rwe uraina ni rwa kihindi na ruramenya toginya rurataukwo ni ruriku but kuhonoka ni guikara wega na gwitigira Ngai o ati gutinda ukira andu wi muhonoku. It is to live a good life ukamenyaga ati ona thimu ikihurwa ati mundu ngigwikira stress kwiraga watigire wahira ihu niguo na tuthimu tungi tufane wakomire na ni ndari murwaru tumenya we murwaru o hau ukagia stress niguo. So God has given us opportunity and this opportunity twahuthira Ngai ni agututuria tondu ni Ngai uturaga. I'm blessed my brother. Amen. I'm just blessed. Ona ni ndarathimika muno na ni uhe ciugo cia bata no gatuhe ciugo cia bata na andu aya muno ugi hizi ni akili tupu. Amen. Anaba no iria na ni ukumahe niguo 0723 24 11 20 jugi atia ku nginya ndege tu kuregana nawe niguo Ngai witu akurathime. Amen. Amen. No ngigwa nyamu no ni akurathima ri nduikirie mundu ungi share. True niguo ndimeraga na ti ati ni akurathima no nginya kurathime. It must bless you. Tumia mtu mwingine hii link no gekira status post tinia video icio gekira TikTok haria uraigua ni harakurathima muno etiguo ona mangigwa ta rutara me Jeremani ri to tuna foro aingie Jeremani ri tigiti utakiri goro no twira tuthie kuona tuthie na tuthondeke seminar cigano. Yes, we help them. No undu cio ngioka wega ati toka stream haha live ungioka ati face to face tukorete andu acio hagioka wega muno ni tuguthie muhunjio uratuigue kuri America. We are ready. Yes brother niguo that is very true. Yes. Na nitu gwika uguo na tutigio gitigira ta Jonah tere turaberetio ri kiunguyu uri ni kuga tukuga niguo. Thank you muno you gonna make it. Na Ngai akurathime muno na ni njue Ngai ni akuhingura njira icio na ni tumwendete muno arata itu. May God bless you so much. Amen. Thank you so much. Perfect. Walani wakwa the no taweru-ini haraguna nyota ni muingima ikwirire irie na nyota munene wira kia ni undu wa wira waku aririkana ngendo cia thino ndungata ciaku iturana minoga. Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku. No ndu uri gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.